Cirie ũikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango. Ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 1 na ngiri 50. Deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera, ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda, mahĩndĩ mena ruo, mwĩrĩ nĩ wagire hinya. Ndũkamake rĩu amu twĩna kĩhonia. Twĩna instant coffee. Kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ, kuongerera mwĩrĩ hinya, kũnina kũnogerera, gũthambia thakame na nĩho kweheria toxins, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku o wega, na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre, tũhũrĩre thimũ 0722 687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo ũkĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, wa gũtĩo gwĩkĩrĩrwo na kũnenehio na kwambarario, we nĩwe Ngai twathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa ũthingu na kĩa ũtheru kĩrĩa watũheire thĩinĩ wa ceceni ĩno, nĩgetha Mwathani twaranagĩrie na ndungata ciaku Mwathani gũkũ Kenya, Afrika na nja ya Afrika, mũtũra muoyo gatũrũme ka ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario gatũrũme ka ũnene, nĩ tondũ Ngai nĩ watũhũthĩria tũtuĩke indo ciaku cia wĩra, na nĩgetha tũteithie andũ aku na tũmahingũre maitho na tũmahe ũtaũku na ũmenyo wa gũgũtaũkwo na gũkũmenya makĩria ya ũrĩa tũkũĩ. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa nene, nĩ twagũthaitha tabarĩra ĩno kana Mwathani kiugo gĩkĩ tũgĩthiĩ kũgayana na andũ aku, ndaria mĩhũmũ ya kiugo gĩaku ĩingĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Reke kũgĩe na anja, kũgĩe na riumĩrĩra, kũgĩe na mwĩhoko, kũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, kũgĩe na ũhonio. Naguo Mwathani ũtugi waku ũrĩa ũtagaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ umaga o kũrĩa ũrĩ, ũkinyĩrĩre o ũmwe witũ kũrĩa arĩ, e mũciĩ, e thibitarĩ, e wĩra-inĩ, e barabara, na kana harĩa hothe agũthikĩrĩria, nĩ tondũ tha ciaku na kiugo gĩaku gĩkoragwo gĩ kĩerũ o rũcinĩ, o mathaa marĩa gũtũngana na kiugo gĩkĩ. Jehova, ũtugi waku ũmũcenjie na ũmũgarũre, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, na nĩ twaria rũirigo rwa thakame yaku na ũtugi wa mũtharaba, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire wambarario na ũnenehio na ũtĩo, ũĩkĩrĩrwo na ũnyihĩrio, Jehova, igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho. Ũririkane ona mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ kĩng'ũki, Jehova, ona bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa wagi wa mbura. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku, na nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. Amen. Wow, karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwĩrorera. Gũkũ ti kũngĩ nĩ gwa Barothi wa Thayo TV, and as usual every single Wednesday tũcemanagia haha ciahanda thaa 3 gũthiĩ ũguo nginya thaa 4, thaa 5, tũkĩaria kiugo kĩa Ngai, tũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai oigĩte, tũgĩthuthuria na kũmenya harĩa tũrorĩra, na twara ũguo tu tũgakuonia njĩra, tondũ kiugo nĩ tawa, koguo tũkaga kũmũrĩka nakĩo nĩgetha ũkamenya harĩa ũrĩte, nĩgetha wona nĩ ũrĩte ũkehera. Ĩĩ. Nĩguo. Na kĩngĩgũkũra rĩ, nĩ wega makĩria ndũgakorwo wĩ ũmwe wa arĩa marona ta gũtarĩ kũndũ tũrathiĩ. Ithuĩ tũkaga gũkũharĩrĩria nĩgetha ũthagathage indo na nguo ya mũthenya ũcio, tondũ kwĩna ũhiki mũnene twĩtĩirwo na wĩ hakuhĩ. So karibu sana, Pastor Ngaruiya. Mwathani akumio mũno. Amen. Numia wa gweta rwĩmbo rũu, niĩ ũmũthĩ ngiĩkĩte ũtukũ. Ũngĩona ndirĩ ndaingĩra Facebook-inĩ yakwa, nĩ njikarĩte mũno, no ũmũthĩ ũtukũ ndandĩka kiugo kĩrĩa Ngai aheire atĩ nĩ akũrekereria divine intervention and divine healing. No rĩu ũtukũ he rwĩmbo rwa ngia ũtukũ mũno mũno rũkũinagwo atĩrĩrĩ, tondũ twarĩ birthday ya my sister na nĩ ũgwati gũikara plot ũtarĩ na cabi. Twarĩkia rĩ, mwene nĩ akomire na cabi. Ngiĩkĩte atĩa na nĩ kũrarwo nja na ngari ĩ nja. No my sister, happy birthday, ndikariganĩrwo. Rĩu ndoka rĩ, nĩ ndagiĩka mũno na rwĩmbo rũu rũrĩa rũkũinagwo nĩ rwa Njonde. Rauga atĩrĩrĩ, augĩte nĩ ngakena mũno ndarĩkia wĩra wakwa wa thĩ ngahurũke. Rĩu ũrĩa ũkũinagwo ũguo rĩ, ndona mbica yaku yoka na naigua nĩ kĩroto-inĩ, nyumire naruo kĩroto-inĩ, mbica yaku yoka na ya Njonde ndona mũhanaine. Andũ mũthiaga nĩ mũrĩanaga hanini na Jesu akĩamũkĩra ũgoci mũno, no akiuga atĩ na rwoka rũu rũngĩ rugĩte nĩ rwĩtĩtwo iruga inene njĩtĩtwo, reke ngwĩre. Wenda tũthiĩ na gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mwathani. Ũngĩrũmanĩrĩria rĩu na rũngĩ rwa Kamondo rugaga ũhiki ũrĩa wa Gatũrũme. Wa Gatũrũme na rũngĩ wanjĩkĩragĩra. Ũkĩambia kuga nĩ ngomboka. No he hĩndĩ watũherithia wĩ Kĩgoco FM. Hey. He hĩndĩ andũ makiraga ũguo marikĩra rĩ, ũgekĩra nyĩmbo cia Jody Ndũng'ũ ũgaciĩkĩra, he rũngĩ wekĩra. Kwanja hĩndĩ ya corona. Bũrũri ũcio. Hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID rĩ. Ah. Ona nĩho ndagundũrĩire rwĩmbo rũrũ rwake rugaga atĩrĩrĩ, mũrukĩ mũru wa mehia mandũ nĩguo Ngai araigua ũkiuma thĩ. Rũrũ rũngĩ mainĩte ta mainĩte na ngirigaca thauti nĩ ĩmwe inagwo atĩa? Ĩragwo atĩrĩrĩ, ihinda nene nene ithirĩro rĩ hakuhĩ. Rĩu tũtirakĩrũririkana wega, but he hĩndĩ nginya ndĩ barabara shiftaga ngambia gũthikĩrĩria nyĩmbo iria. Amen. No nĩ thutha wa kũririkana, ngatiga kuona mũndũ ũyũ wĩna nja, ngambia kuona mũndũ ũrĩa wĩna thĩinĩ. Na he mũndũ wanjĩrire ndatũraga nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ wĩna nja, atũraga nĩ ũrĩa wĩna thĩinĩ. Na nĩ agitagĩra ũrĩa wĩna thĩinĩ mũno. No mũmũ mistake no ũyũ mũrona na nja. No ũrĩa wĩna thĩinĩ nĩ amũgitagĩra mũno. That's true. Nĩ kũmenya atĩ gũkũ tũrĩ ti gwitũ. Gũkũ ti gwitũ. Harĩ mũthenya ũgũka na tũcoke kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Amen. Na iruga rĩu rĩgakorwo rĩrĩ inene mũno mũno makĩria. Baruthi, ndarorire earthquake ĩno ĩrekĩkire kũrĩa Turkey, Turkey. Na Lebanon na mwena ũmwe wa Egypt, na nĩkuo mũrarĩ korwo yagĩkorire harĩ yahutirie mwena ũmwe wa Egypt. Na mũthenya ũmwe nona ĩroragire andũ 2000 na kĩndũ. Thaa ici ndaigua makinyĩte around 7,000 and something by hwaĩ, tondũ nderoragĩra CNN. Mwathani nĩ atũra. Na kũrĩ angĩ bado matarapĩtwo kũrĩa thĩ, tondũ buildings icio rĩ, ti ta ũrĩa Kenya tũbarabaragia. Ĩĩ, mahiga makĩgwagĩra arĩa angĩ kũrĩa mara, they are very sensitive kũrĩ nginya arĩa makwamĩte na thĩ, atĩ onokorwo wĩ mũkuũ no marakũmenyerera. Nĩ ndĩronire ũmwe arathiĩ kũrerio na gacuku. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ arakaya, no rĩu gwitũ rĩ, ũikagia nginya homa umage na thukuru ya mũtwe. No keyũmĩrĩria ũkauga atĩrĩrĩ, okorwo gĩake kĩratuĩrĩirwo nĩ haha rĩ, nĩ haha. Andũ nĩ matigage gwĩkĩra basi cia Bible hatarĩ. Rĩu koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka. Ta rĩu ũngĩrora kĩu gĩthingithia ta kĩu rĩ, kĩrarĩ gĩa stikan 7.2 Richter scale. 7.8, 7.9, sorry. Ndio, nĩ 7 point something. Nĩ 7.9. Na kwĩna maũndũ ũtangĩhota ku understand. Arabu rĩ, nĩigua deep kĩna kĩrarĩ kĩraingĩra 23. Ona ndina Anga 23 ndĩ nacio ciothe haha, nginya ndĩraciĩkĩria status-inĩ yakwa ya YouTube, ya WhatsApp, na ndĩrakorirwo ndagũcuka handũ ira, nĩ ira kana nĩ irio ũtanoka gwĩka ũndũ ũcio, ngĩmwĩra he mũthenya barũthi ekĩrire rwĩmbo rũrĩa rwa mũrũ wa ithe witũ ugaga atĩrĩrĩ, ũtukũ ũmwe ndĩ toro na, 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 na. Ndaraire ngĩahũka nĩ maũndũ ndonire. Na twarĩ nake Sunday. Mwarĩ nake Sunday. Akĩnja kũgeithia mũno. Na nĩ ndamwenda gwitũ kanitha-inĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũyũ arĩ kĩroto-inĩ na ũrĩa ahehũkire, ona ũngĩrora rwĩmbo rũu rwake rĩ, nĩ ũiguaga gũtua matua mangĩ. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, nĩ hoire andũ aingĩ mũno kũhonoka wiki ĩyo ĩrathirire na ĩno, na kuma rĩrĩa twarĩ haha nawe Wednesday ĩrĩa ĩngĩ. Na andũ gũcokerera Ngai, na angĩ nginya matigĩte gũtungatĩra Ngai, angĩ me nja wa bũrũri. Na arĩa othe itahotete kuoera namba ciao cia thimũ, no ngwĩciria no nga gĩcunjĩ kĩa 0.1 itahotete kuoera. Kĩndũ 99 nĩ hotete kuoera. Baruthi, rwĩmbo rũu ndauga ndĩre mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩrĩ, no nyende atũngane nawe na agwĩkĩre rwĩmbo rũu, tondũ nĩ ndariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa mũini. Ah, no rwĩmbo rũu ũngĩrũthikĩrĩria ũkirĩte ũguo rĩ, nĩ ũgwĩciria kerĩ. Nĩ ũgwĩciria kerĩ na nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ ndahĩngirwo nĩ mũtungatĩri, na angĩkorwo nĩ ndahĩngirwo nĩ acirika, kana angĩkorwo nĩ ndahĩngirwo nĩ mũthuri kana mũtumia, hatirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩngĩngirĩrĩria gũtungatĩra Kristo. Tondũ hatirĩ handũ mworanirie na Kristo. Gũtirĩ handũ mworanirie na Kristo. Nĩ mũndũ mwatũnganire nake, na mũndũ mwatũngana nake rĩ, ngoma ndahũthagĩra kĩndũ, indo, ahũthagĩra mũndũ. Na koguo ngoma angĩenda kũgiria ũtungata waku, no ahũthĩrie mũndũ nĩgetha atuĩke kĩhingo harĩ we, kana ahũthĩre mũthuri kana mũtumia kana mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri kana andũ arĩa ũtrustĩte mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Andũ a Gĩtengera nĩ mwaigua kiugo kĩrĩa barũthi auga, na nĩndakĩgwatirĩire, ndauga atĩrĩrĩ, kĩndũ wagĩrĩire kũmenya mũno nĩ mũndũ wa na thĩinĩ gũkĩra mũndũ wa na nja. Tondũ mũndũ nĩ mũndũ wa na thĩinĩ, na nĩ ndĩmeraga, Ndũtũraga nĩ ũndũ wa we wĩ na nja. Ndũtũraga nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ wa na nja. Ũngĩtũra nĩ mũndũ ũyũ wa na nja, nĩ wathira. Tondũ nginya ndũngĩhota kũmũ maintain, tondũ nĩ arenda makeup. Okorwo no athikĩrĩrie kĩhunjio gĩa Sunday rũcinĩ rĩ, rũcinĩ kana second service, andũ nĩ mathekire nginya mũndũ ũmwe aranjũria, "Kaĩ pastor ũthekagia andũ?" Ngĩmera, "Ĩhĩ, rĩu ndahunjagia." Ngĩmera atĩrĩrĩ, muonere witũ nĩ tofauti. Ngĩmwĩra kwĩ mũndũ ũkire kanitha gũkũ na ndanaigua kiugo kĩrĩa arathikĩrĩria, arora njama ĩno ko ĩ gwakwa nyũmba rĩ, tũngĩgĩa twana tũtandatũ, tũngĩkona. Na nĩ wega kũrora mũndũ wa na thĩinĩ. Na nĩkĩo tuoka ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere Topic na itũ gũtĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ, ona ndĩrenda producer ongerere ithirĩro rĩ hakuhĩ, ũngĩmenya atĩa rĩũrĩro rĩa ma? Tondũ ũngĩamba wa understand ithirĩro rĩ hakuhĩ, nĩ ũkũhiũha kwenda kũmenya rĩũrĩro rĩa ma, nĩgetha ithirĩro rĩtigagũkore wĩ ithirĩro-inĩ rĩngĩ. Na nĩ wageithio mũno, na nĩ ũrageithirio mũno nĩ Madam Mary wa harĩa Kenyatta Road. Oh, ũrĩa wa National Police Service. Yeah. Na kwanja ahũrĩire thimũ ainainĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩa rĩrĩa twahunjirie. Na nĩ thengio nĩ andũmĩire, nĩ atũmĩte nginya andũ arĩa marutithanagia wĩra nao, na nĩ ũkandwara. Na tũbatara tũbange ona service yao. Tũgathiĩ rĩrĩ, nĩ tũrabangire tũgathiĩ nawe mweri 22, service ya kũu tũkarĩkia rĩrĩ, tũrĩkie show ĩno, tondũ noguo rutaga wĩra ũcio. Nĩ ngũkorwo ndaguthũka ngĩre kĩndũ ndĩrenda kũgĩra tũthiĩ nakĩo, koguo tũgakorwo nayo na ibada ya thaa 10, nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, just one hour. Na nĩ ndungata ĩtigĩrĩte Ngai, ndirĩgĩte kuona harĩ borithi aigana anana metigĩrĩte Ngai na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya kawaida. Ũrĩ wona andũ mendete Ngai nginya ũkarigwo kana andũ aya matũraga gũkũ, yani nginya ndĩrakirire ndauga atĩrĩrĩ, anga nĩ tũkũnyitana nao nawe twambie gũthondeka gũthiaga na Chaplain Kamau wa ũrĩa ũrũgamĩrĩire Murang'a yothe, kwa borithi, Madam Ruse wa kũrekereria. Tabitha nĩ orire, athire kũ? Ndimwĩrĩga. Tabitha ona ndamũhũrĩra atigĩte thimũ. Mũico Kitui niĩ tũkĩaria. Ona ngĩmũhũrĩra thimũ e Kitui rĩ, twaranĩria nake rĩ, akĩnjia, "Pastor Ngaria nĩ wahĩnga." Rĩu anjia nĩ ndamũhĩnga kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ nĩ ndarega kuoya thimũ Madam Tabitha. Na menya hĩndĩ ahũragĩra rĩ, ndarĩ kanitha-inĩ, ndarĩ kĩgongona igũrũ. Gwĩciria barũthi nĩ ũĩ rĩmwe nĩ ngwĩkaga ũguo, ona kwĩ hĩndĩ ũranjethire, no hĩndĩ ĩyo ndathũkĩte Rũirũ, ndarĩ na gĩthomo ndarĩkagia kĩa pastors. Rĩu ndathiĩ rĩ, twatigana na handũ ndaumire na haha rĩ, ndarĩ kĩgongona-inĩ, twarĩkagia kĩndũ thaa 4, thaa 5 hau ũguo. Ndauma thaa 6, tondũ ndarĩ na mũcemanio wa ahunjia othe, na Ngai nĩandeheire ahunjia ona matarĩ a gwitũ kanitha-inĩ. They are casualties, but all the pastors who you are casualty, ĩyo nĩyo yarĩ mission ya mbere ĩrĩa nderirwo nginya Archbishop Addison akĩndathĩra, anjĩrire Ngai akwĩra there is many pastors that will come wounded na ũdeal na all the casualties. Ndarĩkagia kĩndũ thaa 6, nĩwamenya ndararĩte kesha ndahana kĩondo, na njĩre andũ othe Ngai amũrathime. So madam alifurahia sana. Ndamwĩrire rĩu njagĩrĩire kũmwĩta pastor kana madam? Anjia, "Madam, don't worry, just call me a madam." Na rĩu nginya andũ ake arĩa marutithanagia wĩra wamakora harĩa bara manjĩra rĩu nĩ manyire nginya ngari. Ah, manjĩra, "Pastor, ndũgũtũra tũkorwo twarĩtie kiugo." Na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Amen. Good. Rĩu rĩ, kamũira tũingĩrĩte, reke ndirikanie andũ kaũndũ ke haha. Wa mbere, members yothe, ngwĩciria nĩ kũra anga kwĩ dividend iraheanagwo, tondũ members yothe nĩ mareheririo nĩ YouTube, rĩu maraingĩra werũ. Nĩ rekaga upgrade. Rĩu koguo memba, mũndũ wothe ũrarĩ memba aramba araikio nja, no Kwanja, ona ta kinyambe. Na nĩ makwĩrĩte ndĩo no ngĩtige screenshot. Ndũmĩirwo nĩ rĩrĩ nĩ andũ kĩndũ ta 15 nĩ arĩa itangĩra gũtunyĩra cirika. Ndĩ mũhonoku. Rĩu koguo rĩ, mũndũ wothe ũratunyirwo, ũreheririo mũmemba, nĩ kũrĩ tofauti ya gũtuĩka fan na memba. We subscribe wothe wĩ fan, no ũngĩthiĩ ũkirike harĩa handĩkĩtwo join, ũtuĩkaga mũmemba. Rĩu we ũraikirio nja, tini ndĩragũikirie, ona ndũnaikio na ũru. Ngwĩciria system gwĩki upgrade rĩ, ĩragũikia by mistake, na tiwe wiki ũraikirio, nĩ andũ othe. Koguo nĩ ngwenda ũcoke hau handĩkĩtwo join, ũclick, ũthiĩ ũcagũre ũ membership ũrĩa ũkwenda, kana nĩ lifetime, kana nĩ Barũthi TV partner, kana nĩ Barũthi TV die hard. Ũthiĩ ũcagũre ũmemba ũrĩa ũkwenda hau. Koguo ũgũ click join. Join ĩrigainie na kiugo subscribe harĩa, kana hau herĩtwo Barũthi wa Thayũ TV, rĩtwa join rĩ hau. Make sure nĩ wa click hau. Kiumia kĩhĩtũku twĩ haha na Pastor Ngaruiya, nĩ twaigire andũ nĩ moigire show ĩno nĩ nini mũno. Show ĩno nĩ nini mũno, na tondũ ĩkoragwo ĩrĩhĩirwo ithaa rĩmwe, na ithaa rĩu rĩmwe mwaka ũyũ rĩrĩhĩirwo nĩ Mr Maina, no ũrĩhĩire mwaka ũyũ mũgima ithaa rĩu rĩmwe. Rĩu koguo rĩ, tũkiuga kũngĩonekana andũ angĩ marĩhĩre ithaa rĩu rĩa kerĩ, ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ mwega. Na so far nĩ tuonete andũ erĩ marĩhĩte mĩeri 2. Oh, And next God bless koguo you so mũĩ tũrathiĩ much. 2 hours. God bless you so much. Ĩĩ, na harĩ mũndũ ũngĩ bado ũroigire wa gatatũ nĩ ekũrĩha mweri wa gatatũ. To God be Mĩeri ĩyo ĩngĩ 900 rĩ, tokorwo wĩ hau na no wende kũrĩhĩra an extra hour rĩrĩa Pastor Ngaruiya handũ ha agathiĩ ithaa rĩmwe rĩ, magoka me merĩ. Koguo ũgũka inbox yakwa ya 0798 008 008, 0798 008 008, nĩgetha ũnjĩre nĩ ũkwenda kũmenya ithaa rĩu rĩngĩ per month rĩrĩhagĩrwo mbia cigana, nĩgetha ngwĩre onokorwo kũrĩha mweri 1 kana 2 kana 3 kana ona mwaka mũgima, nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria. Koguo producer nĩ kũnjĩkĩrĩra namba hau 0798 008 008, nĩgetha ũkĩone kana nĩ ũkũhota gwĩka atĩ ithaa rĩu rĩngĩ extra, nĩgetha tũgathiaga mathaa 2. Ndĩkĩrĩrie na Favor Gardens kũrĩa mwena wa Malindi Marereni, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town. Twamĩanointire last Friday, na nĩ project ithaka mũno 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 makĩria. Ĩkomeire highway ĩrĩa tũtareta highway, tũramĩta corridor, tondũ nĩho Lapsset ĩragera, ĩrĩa ĩthiĩte Ethiopia, Southern Sudan, na ĩkĩrĩire nginya kũrĩa Texas. Texas na Nyuki. Ĩĩ, na nĩ handũ hathaka mũno. Na Marereni nĩ kuraga. Marereni korwo nĩ ũrathire mweri-inĩ wa wenana last year, mbembe cihanaga green. Hega video gũkũ nĩ ha mbembe ihana green. Ona kwanja hĩndĩ ĩngĩ ndwakĩnjĩrire, na my cousin arĩ o kũu arĩmaga mbembe. Aja. Aranjĩrire gũkũ rĩ, rĩu aranjĩrire nĩ wehirie nĩ kwaga kũnjĩra, tondũ ngoretwo ngĩetha mũgũnda, akoretwo kũu no ethete mũgũnda angĩiga ka petrol station na ndarĩ ona. Maita maingĩ ta highway rĩ, ndũngĩona mũgũnda wĩ wike. Investor no one mũgũnda na ihenya gũkĩra an individual. Gũkĩra, wow. Ĩĩ, ũyũ witũ ũkomeire highway, na ndĩreciria so far broti makĩria ma 20 nĩ ithiĩte as we speak, more than 20 plots. Na no twanointire Friday, more than 20 plots nĩ thiu. Tũrendio 300,000, no ũkomeire highway, handũ ũngĩaka kanitha, betũrũ, frati, no wake nyũmba yaku ya gũikara, kũndũ ũngĩrĩma, 50 by 100 in size. Ciringi 300,000, deposit nĩ 50,000, icio ingĩ nĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Tũrauga nĩ 300,000 cash, icio ingĩ ũrĩhe na 3 months. And of course no ũkĩmenya atĩ hena deposit ya ciringi 50,000. Ũka inbox thaa ici ngũikĩrie mabu 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Mr Maina 0720 203 721. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Karibu rĩu, nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno na harĩa twakinyire last time, tũthiĩ na mbere. Amen. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Tũgĩtiganĩra na arĩa ithe witũ, twatiganĩra twerana ũndũ ũmwe, atĩ rĩũrĩro ĩtuĩkĩte ithirĩro. Na ngati ya Ngai nĩ tondũ wa ngoro iria ciothe cinyitanĩte na Mũmũmbi, na arĩa othe tũhoire kũhonoka, na maũndũ marĩa mothe Ngai athiĩte na mbere gũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na haha nĩho ingĩkwĩra, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya atĩ nĩ mahinda marĩkũ tũrĩ. Andũ arĩa othe tũtũnganĩte nao nĩ ndamera mahote gũkũrana rĩu mahinda, ona maũndũ maya mothe ũrona barũthi magĩkĩka, it is not a breaking news. Na nderire andũ atĩrĩrĩ, there is no other breaking news we'll find. The breaking news, it is about a rapture, tondũ nĩ kũrĩ rapture and the second coming of our Lord Jesus Christ. Na Biblia ikiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩarũgama kĩgongona-inĩ. Mũrĩkie gũtaũkwo na kũmenya na kũgĩa na ũguũrio wa ũngai atĩ matukũ kana mũthirĩro wĩ hakuhĩ. Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timothy atĩ wendo wa aingĩ nĩ ũkanyihanyiha na andũ nĩ magatuĩka eendi na endi mbia. Na ikĩo ũrona baruthi harĩa tũkinyĩte at this point ya kwamba although no ndakĩandĩkĩirwo message twakĩrĩkia kuma hau, ngĩkĩrwo mũtungatĩri, okorwo we ndwendaga gũtonga, ithuĩ tũtikĩkorwo na thĩna nawe. Na ngwĩra mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ, nĩ wega kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩa Ngai kĩha. Tondũ kĩũria kĩnene twagĩrĩire kwĩyũria ũmũthĩ, ndungata ya Ngai, nĩ kwamba kwĩyũria kĩgongona kĩa Ngai kĩha, na no wagĩrĩire kũrũgama kĩgongona-inĩ, na kĩgongona wĩra wakĩo warĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩrire andũ atĩrĩrĩ, Sunday, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Jesu akĩrora Farisi na Sadusi, Afarisayo na Sadukayo, akĩmwĩra ciugo ici atĩ inyuĩ nĩ mũĩ gũkũrana mahinda muona ĩtagwo atĩa, fig tree, mũkũyũ kana mĩtamaiyũ, mĩkũyũ, muona nĩ yacanũka rĩ, mũmenyaga nĩ gũkwara. Jesu akĩhũgũra akĩrora arutwo ake na akĩrora andũ metagwo Ayahudi, akĩmwĩra, inyuĩ mũtiũĩ gũkũrana mahinda, na mũtiũĩ gũkũrana matukũ, na mũtiũĩ gũkũrana mũthenya. Ũgwati ũrĩa twĩho nĩ atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai na arĩa maratũthikĩrĩria, nĩ kwaga gũkũrana mahinda. Na angĩkorwo he kĩndũ ngoma arathakĩra mũno, nĩ andũ matikae gũkũrana mahinda na mũthenya na matukũ, nĩgetha mahobanĩrio nĩ nduma nene hĩndĩ ĩyo merigĩtwo mũtũrĩre-inĩ wao. Kanitha wa Ngai harĩa ũkinyĩte nĩ wĩrigĩtwo, na to kanitha, tondũ kanitha ti nyũmba. Andũ nĩ matigane na manyũmba macio. Nyũmba ĩyo no ũmĩgarũre ũmĩtue bar, nyũmba ĩyo no ũmĩtue butchery, nyũmba ĩyo no ũmĩtue okay, kĩndũ gĩothe. No kanitha ũrĩa mũnene wa Ngai rĩ, nĩwe, na ti mwĩrĩ ũyũ, nĩ mũndũ wa na thĩinĩ. Na he kiugo watwĩra, ndũtũraga nĩ tondũ wa mũndũ wa na nja, ũtũraga nĩ tondũ wa mũndũ wa na thĩinĩ. No ũcio nĩwe makoragwo me ngwatanĩro mũno na Ngai, no ũcio nĩwe ũtuonagia wĩyũ. Koguo tũgĩkuona na maũndũ mangĩ rĩ, na tũgĩkuona na bituko na sarakasi rĩ, itiumaga na nja, ciumaga na thĩinĩ. Koguo nĩgetha ũtaũkwo Pastor Ngaruiya rĩ, ũrĩa ahana rĩ, wagĩrĩire kũmũmenya na thĩinĩ ũtanamũmenya na nja. Na ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo kũrĩ andũ arĩa tũtungatagĩra na andũ arĩa me nja wa bũrũri na arĩa me gũkũ, matũroraga physical appearance. Mona baruthi nĩ ekĩra thuti na tai, nĩ pastor, nĩ ndungata Ngai. Na ndirauga ndirakũingĩrĩra. Ĩĩ, nĩ example. Nĩ for example. No ndinamba gũtuĩria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ wa barothi, ndũnamenya niĩ ndĩ kanyoni mũthemba ũ. Ndungata imwe cia Ngai rĩ, he andũ irathire na nĩ ũciũĩ, na irathiĩ iraruta wĩra mũnene. No ingĩruta wĩra ũyũ wothe rĩ, ũrĩa he kĩndũ ahithĩte ngoro-inĩ, arauga mũkĩrĩkia kuna ũguo ndĩrauna ĩno. Yani mũndũ agũthimĩra ũguo agagũkua, ndikuga nĩ ũrimũ. Honokai, honokai. Mũingĩ ũcio nake araugire atĩa? Matige ũrimũ, mahonoke. Andũ matige Wahonoka, ũrimũ. honoka biũ. Wahonoka, tiga ũrimũ, wahonoka, honoka biũ. Kwĩ mũndũ ũikaraga nake aragwĩkĩra mathabu mwĩ nake hau, no we wamũrora physical appearance. Mũndũ mũrata witũ nawe wĩtagwo Warũke nĩaugire atĩrĩrĩ, ndwarĩ witũ na mawe, ndwarĩ witũ, nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ, ndwarĩ witũ. Atĩ hĩndĩ ĩyo wainaga ũkarĩra rĩ, ndwarĩ witũ, nĩ thĩna wa gũtuĩte mũthingu, nĩ thĩna ũcio wa gũtũmĩte ũmathie Ngai. Rĩrĩa mbeca ciaingĩrire rĩ, na rĩrĩa mũtũrĩre waingĩrire rĩ, no wamenyire matu-inĩ nĩ kũraihu. Ona ũkiuga kanitha ũcio rĩ, ndũrĩ parking njega. Ona ndũrĩ parking njega. Kanitha ũcio ndũrĩ na space. Ona kwanja rĩ, itĩ ici cia plastic maikaragĩra rĩ, agĩrĩire gũikarĩra ona kĩrabu nĩ kĩmakĩrĩte. Te kanitha ũcio wĩna ũrugarĩ mũingĩ. Matiĩkĩra nginya kĩrĩa aircon. Aircon. Andũ ho mĩrehe na Ngai nĩ akuoya. Na Ngai nĩ akuoya, na Ngai nĩ akwambarĩria. By the way, barũthi, reke ngwĩre, Ngai nĩgetha akũhingũrĩra mũtungatĩre rĩ, akuonagia njaga ya wĩra wake. Akuonia njaga ya wĩra wake rĩ, he mũhunjia mũrata witũ nawe mahunjagĩria na gũkũ na S3 Garden, na he mũndũ ũrandutĩire ũira ũcio, aranjia Ngai na nĩ mumĩte kũraihu. No ũririkane hĩndĩ mwathiĩte kuoyana gũkũ S3 Garden, nĩ 3S kana nĩ S3? 3S. 3S Garden, gathimũ gakĩgwa na mwĩ live, nĩmarũthia thanaga nako rĩu ciara ciokire ikĩnyita nginya kamera. Na nĩ mũndũ prominent, nĩ tũgũtũngana na mũndũ ũcio wa Ngai. He is a blessed man of God, nĩ mũnene wa jeshi na nĩ atũrũmagĩrĩra mũno. No nĩ arandirikania handũ atĩ wathire kuoya he kĩndũ athiĩ gũthondeka, gathimũ gakĩgwa, rĩu ũrethana nako, rĩu gaka nako nĩ kagũire na wĩ live. No harĩ o hau rĩ, Ngai agĩkuonia njaga ya kanitha fulani, akuonia njaga ya ũndũ ũcio rĩ, ũkĩhumbĩrwo na njaga ĩyo ĩgĩthira. Ũguo nĩguo Ngai arehaga kũhumbĩka njaga ya mũndũ kana njaga ya wĩra wake. Na nĩ ndĩra andũ a Ngai, ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ matandatũ marĩa mangĩtuonia twĩ ithirĩro, na ũndũ wa kerĩ marĩa mangĩtuonia atĩ twĩ matukũ ma mũthia, nĩgetha mũndũ wa Ngai ahingũke maitho na agĩe na gũtaũkwo na ũhote kũgĩa kũmenya atĩ ũngĩka atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ũhote kũmenya rĩũrĩro rĩrĩa rĩrĩa kĩ Rĩama. Rĩama. Tondũ andũ aingĩ ũrauma kwa njũkũngũ rĩ, ũgathiĩ kwa njũkũngũ merie, tondũ wa mbere ndũnarora mũndũ wa na thĩinĩ, tondũ wa mbere ndũnatuĩria Ngai baruthi. Ũndũ wa mbere nĩ kũmenya gũtwarana na mũndũ. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, na nĩ twariri kiugo kĩu hĩndĩ ĩngĩ nawe, ciana cia Isiraeli cioĩ njĩra, cioĩ mawĩko ma Ngai, no Musa oĩ njĩra cia Ngai. Andũ a Ngai kĩrĩa matoĩ nĩ kũmenya njĩra cia Ngai. Nĩ mendire ciama, nĩ mendire morirũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩka kĩama, ona maĩ maya. Ũngĩtĩkia maĩ maya, ngũkuonia na kĩndũ gĩtagwo China kana andũ aya Arabs nĩ mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo yoga kana prana kana kĩndũ metaga meditation. Ũrĩa wona andũ a China makire ũguo, no wĩikare ũgambe ũguo, ũmbũke na rĩera, ũmbũke rĩera igũrũ, no kuga nĩ Ngai wahũthĩka. He ũrĩa ũngĩtĩkia maĩ maya nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo gwĩkĩra maindi yaku haha, wone tarĩ guo kana tarĩ Ngai, but God is not there. Na ndĩkĩonia Jesu akĩrora arutwo ake, akĩrora andũ, akĩmwĩra, "Mũtirabuata nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa ndamũheire, mũrabuata nĩ tondũ wa mĩgate." Na ndĩkĩona nginya kanitha nĩ twaingĩria kĩndũ gĩtagwo huduma. Na baruthi, ndĩrenda ũingĩre from Genesis to Revelation, ũnjĩre ũhoro wa huduma. Niĩ ndaiguire huduma na huduma namba na mũkĩamba kũmĩrĩrekia, no thirikari nĩ yaugire tũcokie. Ndĩronire nyamũ ĩno nĩ mĩerekero ta namba plate ici cio ũrekĩra namba plate, ũkaruta rĩtwa rĩa mũndũ na namba ciothe na kila kĩndũ, atĩ ngari ĩyo ndĩngĩũra. Na ndinauga huduma nĩ njũru, no rĩrĩ nĩ waugi haha nĩ andũ matirenda Ngai, marenda huduma, marenda kwĩrwo nĩ wakorogire. Arabu wamenya nĩ wakorogire rĩ, ũgwĩka atĩa, barothi? Ndũrateithĩka. Ndũrateithĩka. Werwo ũrehe ngũkũ ĩthĩnjwo rĩ, ngũkũ rĩ na kĩhiko rĩ cingĩranĩra ha? Rĩu ĩno wanjĩra thĩna nĩ mami rĩ, nyume gwitũ. Rĩu rĩ, ndĩinũkaga kũ? Ndũngĩka atĩ ta rĩu rĩ, mamu wa Isaka rĩ, na hĩtũ wacoreire Ibrahimu eke atĩ oe Hagai. Wamenya mamu wanyu nĩwe mũrogi rĩ, ũgwĩka atĩa? Wamenya nĩ sister yaku ĩkũrĩaga rĩ, what next? Tondũ angĩkorwo ndũgũteithĩka rĩ, rĩũrĩro rĩ rĩa marĩha, tondũ rĩrĩ ti rĩũrĩro rĩa kwĩrwo nũ wakũrogire, rĩa kwĩrwo nũ wakũnyariraga, rĩa kwĩrwo nũ wagũtũmire matũ maku mainamĩo. Mũtumia ũmwe arokire anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ arerirwo arute ngiri 73 tondũ ũguo e kanyamũ gakoragwo gathiĩte haha kairũ. Rĩu arerirwo ĩno atĩ nĩ monitoring spirit. Ĩno atĩ kanyamũ kairũ haha nĩ monitoring spirit, arute ngiri 77 tondũ ngiri 77 nĩcio cingĩhinga ritho rĩu rĩa ngoma. Na nĩkĩonaga rĩngĩ kana nĩ athiaga akona nduma. Hinga maitho ũnjie kana nĩũkuona nduma. Bwana asifiwe sana. Ni manga ingĩ kũhoerwo mahoya mangĩ ingĩ, pastor angĩmenai. Bwana asifiwe sana. Na ndĩ rĩu rĩ, nĩona ena kanyamũ ka black haha, na toe bahati kwĩna mũndũ wa gwitũ kanitha wĩna kanyamũ haha. Ngĩmwĩra, ngĩta brother ũcio, ngĩmwĩra ũyũ enako, ngĩmwĩta brother, oka. Agĩikara akĩmwĩra ũrĩa, ngĩmwĩra, "Tarora mũndũ ũcio ũgũka ũmũrore ritho enako." Ĩ, ngĩmũria, "Mũtũrĩre waku ũhana atĩa?" "Ah, Mungu ni mwema tu." "Oh, kuna kitu nilikuwa nataka kukutuma, wewe enda tu." Rĩu ngĩmũria ũcio, ona ũcio nĩ monitoring spirit, tondũ haha andũ a Ngai nĩho twagĩrĩire kũmenya kĩrĩa tũrabatarania. Tondũ kĩrĩa ndĩrenda ũtũthomere kiugo rĩrĩ thĩinĩ wa Second Chronicles chapter 15 from verse 1. Kiugo kĩu ndĩkĩendete mũno. Second Maũndũ ma matukũ ma tene. Thank you mũno, thank you mũno. Maũndũ ma matukũ ma tene 15 kũruta mweri wa 1, nĩgetha tũhote gũtaũkwo na kũgĩa na njĩra. Second Chronicles 15 verse 1. Nake Daudi akithirie nyũmba o kũu itũũra rĩa Daudi. Second. Oh, nĩ first, sorry. Nĩ second, tondũ ĩyo ndaigua wathoma nĩ first. Andũ a Ngai, rĩũrĩro rĩa ma nĩ rĩrĩkũ? Na rĩrĩ, roho wa Ngai nĩ wakorire Azaria wa Odedi, ũgĩkĩgĩa nake, nake agĩkiumagara agatũnge Asa, akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ Asa, o na inyuĩ a Juda inyuothe, o na Benjamini, ta thikĩrĩriai. Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa o na inyuĩ mũikarĩte hamwe nake. Na mũngĩmũrongoria, nĩ mũrĩmuonaga. No mũngĩtigana nake-rĩ, o nake nĩ ekũmũtiga. Reke twambe tũkinyie hau nĩgetha tũikũrũke hau kĩanda. Biblia yuga roho wa Ngai ũkĩgĩa thĩinĩ wa Azaria mwana wa Odedi. Koguo no nginya ũtuĩrie atĩrĩrĩ, mũnabii ũyũ ũrandathĩra rĩ, mũhunjia ũyũ ũrahunjĩria rĩ, kana ena roho wa Ngai? Tondũ mũndũ baruthi, aha, na rä korwo kwä na kajuici karä a tondå no ho ingĩagĩgwĩra hau ndĩmekĩre experiment haha. Tondå ngirathi ĩno rĩ, ha ingĩkĩra ũguo ĩkinyĩte ĩ nuthu rĩ, ingĩkĩra iria rĩ, nĩ ĩkũihũra. Ingĩkĩra njohi rĩ, nĩ ĩkũihũra. Ingĩkĩra mũratina rĩ, nĩ ĩkũihũra. Ingĩkĩra juice rĩ, nĩ ĩkũihũra. Koguo kũranindĩka atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩagĩa thĩinĩ waku? Bũrũthi ingĩingĩrwo nĩ roho wa ũmaraya, ma no ũkũihũra thĩinĩ wakwa, tondũ kĩrĩa kĩrandongoria nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ, naguo roho wa Ngai ũkĩgĩa thĩinĩ. Koguo ndwarĩ thĩinĩ wa Azaria, waingĩra thĩinĩ wa Azaria, amũtongoria, amwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũkore Asha mũthamaki wa Isiraeli. Koguo Azaria rĩ, he vacuum arĩ nayo ya roho mũtheru, na koguo nĩ wagĩrĩire kũmenya, mũndũ wa Ngai, hĩndĩ ciothe wathiĩ kũhoerwo kana hĩndĩ ciothe wathiĩ kũra vacuum. Na nĩkĩo niĩ nyambaga kuona andũ, ngacoka ngamahunjĩria kiugo, wambe kiugo kĩu gĩkũmũrĩkĩre. No ndigũkũrehe haha na ndiramenya kana ndũrĩ legal ground, tondũ baruthi ingĩgũitĩrĩria maguta wĩ gĩtharia, ngũitĩrĩria maguta ũguo, you become gĩtharia anointed. Rĩu tiga ũguo ũraina harĩa ũkauga atĩ ũkagĩra kangĩ ũrĩgĩra tũtũ, tiga kau kamwe no nya ndĩiguĩra uga rwĩmbo atĩ ũrona gaka ka praise team nĩ kega, ũkagĩra rĩu ũrĩgĩraga tũtũ, waitĩrĩrio maguta rĩngĩ ũgatuĩka mũriũ waũ wa Daudi, aroya atumia 700,000, tondũ maguta marĩa mokire igũrũ rĩa Suleiman. Ũngĩrora Daudi rĩ, na ndirenda gũcoka rũgano rũrũ rũnene mũno rĩ, Daudi thĩna wake ndwarĩ we. Daudi oka aitĩrĩrio maguta atarĩ mwamũre na atarĩ mũhonoku na atarĩ na kĩgongona kĩngĩ arĩ igũrũ rĩake, tondũ Daudi ndarĩ na kĩgongona. Aitĩrĩrio maguta rĩ, nĩ harĩ mũthingi wa gukawe wetagwo Juda. Koguo Daudi onake wacupa rĩ, maguta maitĩrĩrio ũguo rĩ, nĩ kwarĩ na mbegũ ya ũtharia, gagĩtuĩka gĩtharia anointed. Nĩkĩo karathi kũrora nyũmba igũrũ gakona mũtumia wa Belisheba agĩthamba, na nĩ koĩ piũ piũ nĩ wa Koome wa hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ rĩu Koome nĩwe commissioner wa borithi. Wenda kũnjia President Ruto ndoĩ mũtumia wa Koome? Daudi nĩ atiga gũtũhĩngĩca haha, tondũ Daudi oria atĩrĩrĩ, ũrĩa mũthaka na nĩoĩ kũrĩa aikaraga, agĩtũma na akĩrehwo. No menye haha hokaga direct, okire ohete nda. Daudi amenya tondũ rĩu rĩ nĩ gĩtharia anointed, nĩ atuĩka gĩtharia anointed. Daudi Paulo ũngĩitĩrĩrio maguta, na nĩkĩo andũ mathire kũrĩra makĩhakwo maguta, na nĩ hakanaga maguta ũnyite ũguo. No rĩu rĩ, nĩ wagũra maguta, nĩ wathiĩ kwĩhaka, wakua cuba mũtũngo wa maguta, wathiĩ wambi kwĩhaka rĩ, he process ũtathiĩte na Ngai. Koguo rĩ, angĩkorwo arĩ na mũthuri ũmwe wene rĩ, ũkongerera atano, na ti kwenda. Rĩu ũgũtũra niĩ ndiĩ nĩkĩ athuri ene no manjethaga, ti kwenda, nĩ maguta. Mũraugire me mbara, no matirĩ mbara mũno. Ĩĩ. Rĩu haha nĩho ndakora nĩ magucagĩrĩria thũ, tondũ maguta mothe nĩ magucagĩrĩria. Koguo kũrandipendi atĩrĩrĩ, this vacuum ĩkũihũrio na kĩ? Nĩ wathiĩ gwetha Ngai, nĩ wathiĩ kũmathia Jehova na wĩ nuthu, kana gĩtia gĩa thĩ rĩ nĩ ũtharia, gĩtia gĩa kerĩ rĩ nĩ maheni, na rĩu woka kũihũrĩrio na maguta rĩ, watuĩka mũhenania anointed, na ti kwenda gwaku, tondũ we wathiĩ huduma ũgũthiĩte gwetha rĩũrĩro, no rĩu waitĩrĩrio maguta rĩ, nĩ ithirĩro rĩa kũnina, na rĩgũgũnina slow motion, because you never understand linakumaliza, rĩambi gũkũnina pole pole, tondũ ndũramenya we ũrenda gũtiga mehia no ndũramenya. Nĩ waruta gĩcunjĩ, nĩ waruta mbia, nĩ weka maũndũ marĩa mangĩ mothe, no rĩu rĩ, haha he maguta mambi kwaria igũrũ rĩaku. Na nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ, aheria Azaria, akĩarĩria roho wa Ngai ũkĩgĩa thĩinĩ wa Azaria, akĩrwo thiĩ ũkore. Rĩu nĩ ũkora depend ningĩ mũndũ ũrĩa ũgũkora. Nĩ ũkora baruthi he mũndũ ũngĩkũigĩrĩra na matikanjigue ahunjia na anabii na atũmwo a Ngai, he mũndũ ũngĩkũigĩrĩra moko ũguo direct kuma hau wambi kũigue nĩ ũrenda mũtumia ũngĩ na ti kwenda. He wahingũka maitho ndũbani Tondũ wagaya. Wagaya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, wagaya kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wake. Nĩkĩo tũria andũ matiigĩrwo moko ũguo. Tatiga niĩ njĩraga andũ nginya gwitũ kanitha. Amba ũtige kwĩtĩkĩra ngũigĩrĩre moko, amba ũtuĩrie ndĩ kanyoni mũthemba ũ, amba ũtuĩrie ndĩ ũ, menya mathi witũ, menya kĩgongona kĩrĩa ndungataga, tondũ waga kũmenya ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na yuthira rĩrĩ, nderire yuthira ndamũka rũtha mũhaica kĩgongona-inĩ, no mũnyeti wa kanitha gwitũ augire we gĩkĩ rĩ ti ta gitũ. Rĩu nĩguo ndaragia Pastor Tony atĩrĩrĩ, na Pastor Tony no mũhunjia wa gwitũ, nĩwe ũrũgamĩrĩire yuthi mena Pastor Charles. Ngĩmũria mwanake ũcio rĩ, auga kĩgongona gĩkĩ ti ta kĩa kwao nĩkĩ, ti gĩkĩ ti gĩa kũrũgarũgĩrwo. Na nĩo ndamwĩra atĩrĩ, nĩ wega kũrora na sorry, na kũmenyera kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũgayaga kĩrĩa waigĩrwo moko, ũgayaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Na nĩkĩo Biblia iguĩte thĩinĩ wa Mathayo, whoever will receive a prophet receive the reward of a prophet. No noguo wĩraga andũ marute sadaka, arĩkia kũruta sadaka, kiugo kĩrĩa ndarekereria kĩhũragwo mũhũri hau na kĩhũragwo grace ĩrĩa tuma nayo haha. He mwarĩ wa ithe witũ watindi akĩrĩra twarĩkia Thursday ĩyo ĩngĩ, Wednesday ĩyo ĩngĩ, na Ngai amũrathime na harĩa hoeire kũhonoka, angĩ magatua matua marũrũ. He ũngĩ wĩ Kataro ira aranjirie, mimi nimeamua kumtumikia Bwana and I'll be a partner to that church. Akĩrĩraga, nĩ ndatuĩka partner wa kanitha ũcio and I renew, akĩrĩraga maithori. He gĩcunjĩ araheanire, aheana rĩ, arahũrĩrwo thimũ. Rĩu ndĩrenda gũkuonia andũ ũrĩa makoragwo mahana. Haha nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndoka gũkũigĩrĩra moko rĩ, kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ngũgeithagia. Okorwo ndĩ na roho mwega, nĩ ngũkũgeithia roho mwega. Okorwo ndĩ na kĩrathimo, nĩ ngũkũgeithia kĩrathimo. Okorwo ndĩ mũrumani. Hey, within 2 weeks ya gatatũ ũraigua agĩtana, "Ah, kira nyamũ ĩno ya magũrũ mana yugaga hohi hohi na ũramiuga tarĩ mũgate." Rusemaite yuga atĩrĩrĩ, Jesus, sasa mimi nigethari anointed cause wa baba ndio wanakuja inbox. Ngai njiguĩra tha. Maraithe itoka inbox, WhatsApp, nĩ ngũgũteithia maũndũ maigana ũna. Ndĩaria mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira, mũthenya wa Thursday ĩrĩa ĩngĩ, sorry, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na ndingĩmũgweta rĩtwa, after deliverance ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, ndaiguithĩka the conviction there is a somebody anje ĩhĩ nĩ ndakĩhoirwo na ngĩkĩhakwo maguta na ngĩkĩrwo okorwo ndigũkĩmwenda rĩ, ĩtagwo mũmĩtaga tight what? Tight hug. Anjia kuma hĩndĩ ĩyo aigua nyamũ irathiĩ mwĩrĩ wake, ageria gwĩ control mwĩrĩ wake ũkarema. Kuma hau wa baba Na ũmenye nginya hero nda kanitha. Ti mũbango wa Ngai we kũũrio nĩ wa baba. It is not the will of God. How can God give you unless you an anointing kuma mwena ũrĩa ũngĩ? That is it. There is anointing, he kĩndũ wa Kwamba tũiguithanĩrie hau. Reke tũiguithanie. Ti mũbango wa Ngai ũrio nĩ athuri mahikanĩtie. Na mũndũ wothe ũcogothagwo nĩ andũ mahikanĩtie na magakwĩra niĩ ona kaba mũtumia akue tũtigwo nawe, wĩcirie kerĩ. There is a certain power and a certain force. Muga atĩ Ngai nĩ mũgai, kaĩ akĩgaĩte mũthuri ũyũ akĩmũhaka maita maigana. Rĩu mwana wa ithe witũ, reke ngwĩre, either no twĩrie mũno, no twĩri mũno, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ maugire atĩ ndĩragiria andũ matũmanĩre Na rĩngĩ mbeca. Ti kwenda tu, no wĩigĩrĩrwo moko wĩ mũrwaru. You know, andũ othe mathiaga rĩrĩ mateithĩke bũrũri ndũrĩ wona niĩ ndanarwara. Koguo gũtirĩ ndarũrĩte twĩna mami nginya kũndũ mami anjĩraga onokorwo ndagũtwara kwa ngoma njĩtĩkĩri ngũtware rĩa mũico. Hĩndĩ ĩyo ndwarĩte ũkanunga ũraigua ũranunga kĩndũ kĩbuthu. I was totally sick. Koguo rĩ, mũndũ e mũrwaru rĩ, gũtirĩ handũ atangĩũrĩra. Mũirĩtu ona nĩ akĩria mĩaka rĩ, mũtumia ũmwe aranjĩria atĩrĩrĩ, mũhunjia ũmwe, na ti mũhunjia ũcio kwanja, ũcio nĩ mũkora, tondũ nginya ararĩ na arĩ na kĩremba. Ũcio nĩ mũcirika wa gwitũ kanitha-inĩ. Arabu rĩu arerwo atĩrĩrĩ, atĩ he handũ twatigĩrĩire, he handũ hatigarĩrĩire. Akĩhakwo maguta, agĩcoka akĩrwo hena silage ĩngĩ ĩthiaga na kũu thĩinĩ kwa anointing na kũu thĩinĩ. Mwathani akumio mũno. Ũguo ndamwĩrire biũ biũ. How came rĩu rĩ mũndũ ũyũ ndamũhũrĩire thimũ niĩ mimi ni mcall. Eh. Na nĩ ũnjĩre nĩ ndirikanie ndamũhũrĩra thimũ, ndamwĩra, "Mũndũ wa Ngai, ngũgwĩta mũndũ wa Ngai tondũ nĩ kũrĩ andũ a Ngai na ciana cia Ngai." No menya nĩ kũrĩ andũ a Ngai na ciana cia Ngai. Mũndũ amenyage ũguo. Na ndungata ya Ngai. Ĩĩ, wĩmenyerere mũno. Ndamwĩra, "Reke ngwĩre, Anjia, please ndũkarekererie kiugo. Nĩ njũĩ arokire gwaku ona itamwĩrĩte, na nĩ njũĩ nĩ akwĩrĩte everything, but nĩ ndungata nĩ ngũgũka gũgwetha twaranĩrie na no ndakwĩra, mũndũ wa Ngai, kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya na nĩ twathomerwo nĩ barũthi haha thĩinĩ wa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 15 kũrutia mwari wa ĩmwe, roho wa Ngai ndakwĩra atĩrĩrĩ, barũthi ũyũ nĩ mwarĩ wa ithe witũ, nĩ agera mathĩna, anointing ĩrĩa ararĩ nayo na mahoya mothe nĩ mainani ũũ. Kĩrĩa agĩrĩire kũmenyerera nĩ kĩ gĩkũihũrĩrĩria haha? Haha no haihũrĩrĩrio na ũtharia. Mwarĩ wa ithe witũ ũtarĩ waigua kũmaramara wakira ũguo, ũigua hapana, ũigua nginya karoho kangĩ, nginya mũndũ ũtareriragĩria ũgakira, ũkaigua atĩrĩrĩ, mang'ũrĩko ũtararĩ namo, gũhiũkĩrwo na gũcamũka ũtararĩ nakuo, ũhiũkagĩrwo ũkarigwo ũrĩa ũgwĩka. Kũrumana. Ũndũ arumanaga nĩ ũkaigua, mimi ndikomaga ndaka ya mũndũ, mimi nina, okay, rĩu auga wĩ nabii rĩ, no mimi rĩu Biblia yuga, "Whoever will receive a prophet will receive the reward of the prophet." Koguo angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ gĩtharia, you become gĩtharia anointed. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mũrumani, angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mũhenania, angĩkorwo mũndũ ũcio ahana ũkoraga mũndũ ũtarĩ na itherũ nĩ ambi kũingĩria itherũ, gũkĩrĩ mũini wehĩtĩte ndakaingĩra kĩrabu, na rĩu araingĩra kĩrabu-inĩ augĩte haleluya. Kwĩna karĩmbo kamwe kangenagia kwanja tũine ka Waithaka wa Jane, karĩa kaugaga atĩ tumanĩtie kũraihu. Atĩ he gathabarĩ. He gathabarĩ na mũndũ wa Ngai, he gathabarĩ tumĩte, he gathabarĩ tũiye. Bwana apewe sifa. Mũirĩtu ũmwe arainĩirwo nĩ mũndũ ũmwe aragwa kanitha, na arainĩirwo nĩ mũndũ wa keyboard ti ndakũroraga niĩ ngona ta tũkarĩkia nawe, kumbe indo njega anga nĩ itirĩ ene, anga ndi ũrĩa rũthiaga atĩ rwĩmbo rũu naigua nginya ũrĩa rũinaga nĩ rũhoreru, nĩ ta rwa mahoya, nĩ ta rwa gũthathaiya. Nĩkĩ ngĩmwĩre, andũ a Ngai, ũngĩkorwo wĩ nuthu na ũtagũtwarana na Ngai, na nĩkĩo ndakwĩra ũndũ wa mbere nĩ kũmenya njĩra cia Ngai. Gladys Bataiga nginya ũthamanagia na irabu nĩ kũng'ara, tondũ waigĩrĩirwo guoko kwa mũndũ ũng'araga. Waigĩrĩirwo guoko kwa mũndũ ũng'araga, kuma hau nginya nĩ wakũranaga, ugaga atĩrĩ, he kĩndũ ndĩraigua kĩraga. Tiga ũguo mũracemania na mũkũigĩrĩri guoko, ũkamwĩra heo ĩngĩ. Mũrangĩria atĩrĩrĩ. Agacoka akauga And sorry to say so, he's my good friend. Nĩ kuga denomination nĩ ĩrĩa agĩthomaga. Aranjĩra, "Niĩ rĩ, niĩ mũhunjia witũ akĩnyuaga." Mwathani. Ĩĩ, nĩgũkwa karũgano kau. Mũhunjia witũ akĩnyuaga. Rĩu rĩ, thiaga rĩmwe tũgacemania nake. O rĩrĩ twauma service. Rĩu rĩ, koguo maumaga service marorete kũ? Rĩu rĩ, mũthenya ũngĩ megũcemania, rĩu agĩconoka mũno akĩona kaba amwĩtĩrie ng'ima. Ngai. Agĩtĩria mũhunjia wake ng'ima. Mũkĩnyitanire, we nĩ ũranyua, we nĩ aranyua, nĩ mwacemania. Ũgwĩka atĩa ndwĩ mĩita? Akĩra mĩita, ongerera mũhunjia ng'ima, karĩ atĩa? Ndonire kanyamũ karĩa tũrendaga atĩ Timotheo harĩa yugĩte atĩ kanini kanda, na no ndĩreria andũ mamenya mũrugano na mũhihano. Mũhihano nĩ ĩno nĩ thabibũ, no mũrugano nĩ ĩno mũrauga atĩ ĩndagio gũkũ kĩrabu, na andũ magĩrĩire kũmenya tondũ nginya thaa ici nĩ maranyua makiuga nĩ church wine. Yeah. Thaa ici tũgeretie gwetha nginya no menya athondeki a njohi, bata nĩ wĩkĩre market ĩkwendeka. Rĩu nĩ ekĩra church wine, onokorwo nĩ kĩrĩa nĩ ngwarana, bora tu ũraigua mũhunjia nĩ ambi gũtondoira e kĩgongona-inĩ akĩmũhe gĩathĩ kiuga mũnguaga gũkũ atĩ. So he kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire kũmenya, mũndũ wa Ngai, hĩndĩ ĩyo ũkaigĩrĩrwo moko macio, hau nĩho ũgakora ũrathiĩte rĩũrĩro marĩratuĩka ithirĩro. Ũgwĩka atĩa? Tondũ andũ aya nĩ kũrora, ũngĩrora andũ aya a Ngai rĩ, mathiĩte gwetha rĩũrĩro, aya ũrathoma ũhoro wao, no arĩa mekorereire magĩkora maũndũ ũgũtũthomera hau kĩanda. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ nuthu ũke gĩtengera ngũhunjĩrie kana ngũigĩrĩre moko ndĩ mwaganu, ma nĩ wambi kwagana ona ũrarĩ mũthingu. Andũ mambagia kuga mũirĩtu ũngĩ mũĩ ũrĩa ararũgamĩte, niĩ ngĩũĩ barũthi piũ piũ piũ, barũthi atagakĩrĩ itherũ na irĩtu, barũthi aragĩtigĩrĩte Ngai mũno, barũthi ona atangĩregĩkĩrire tumbo kat akĩingĩra kanitha. But rĩu rĩ, yatũkenera barũthi anjia mbora, Ngai arenda ngoro na njohi ĩthiaga. Anyoteirio nĩ ngoro. Ĩĩ. Na akaina rwĩmbo rwa Anastasia akauga, "Ĩno ngoro nĩyo ndakũhe, maũndũ maya mangĩona mũndũ akua, indo ici ingĩ ithikagwo na gũkũ tĩri-inĩ." No rĩrĩ, mbere ĩyo mũndũ ũcio nĩ aretigĩrĩte Ngai mũno. Mbere ĩyo mũndũ ũcio nĩ ararĩ na gwĩtigĩra Ngai. Thikũ ici nginya ũrakora mũndũ agakira akauga atĩrĩ, ah, I don't care. Bora. Taigua cibira barũthi witũ onake anyuaga mũhunjia rĩu. Ngai. Nĩwe wamenyaga kĩrabu kĩrĩa kĩrĩa we nderire kagũrũ ndeithia, nĩwe wamenyaga kĩrabu kĩrĩa kĩega. Nĩ Ngai. No nĩ mamere marute ũira ahunjia mamĩnyuire. Niĩ ta makania nyonaga tarĩ kũigĩrĩrwo. Igwe ta igwe ndũnyuaga. Igwe we ndũnyuaga, mũhunjia ndũnyuaga. Ai, ũcio basi nĩ mũrige nĩ maũndũ tondũ arĩa aingĩ nĩ arĩa maranjua. Pastor Tony, I wish kana Pastor Tony no atũthikĩrĩrie ndiũ kana ya wa kanitha gwitũ. Ngai. He mũndũ ũramũkorire hake saruni-inĩ harĩa arutaga wĩra. Ona he ũngĩ ndakoreire handũ ya njohi ĩ haha, koku ha igũrũ na ngirathi. Rĩu he Hau nĩho ndamenyire nĩ nginya nĩ itukanagio na soda na ingĩ maĩ. Ndamwĩra andũ a Ngai. Ithirĩro rĩrĩ hakuhĩ. Andũ makambia. Niĩ ndiũĩ kana nĩ cama nyamũ ĩno ĩrongereirwo kana nĩ kĩ. Akĩrĩ maheni. Wa mbere ĩritũhagia mũtwe, ĩgagũtua mũndũ ũtarĩ biũ, ĩgacoka ĩgakũhenia ũrĩa ũhana na tiguo ũrĩ. In fact, ũngĩrora cases iria cianekĩka Kenya cia maita maingĩ cia hunjia cia accident, ũngĩcithuthuria wega, tiga tũtaheagwo kĩrĩa ĩtagwo autopsy report kana ĩtagwo ndũ. Nĩ wega witũ twendaga kwaria ma. Ũngĩtuĩria accident nyingĩ, haiya, andũ ti roho maihũrĩtwo nĩguo. Na nĩo ndamwĩra andũ a Ngai, he maũndũ wagĩrĩire kũrora tondũ ũmenye mũndũ wa Ngai kũrĩa wathiĩ kũihũrĩrĩrio. Ta rĩu ndĩna sister na nĩ etagwo sister etagwo Shiro, araumire kũndũ gwĩtagwo atĩa gũkũ Real Madrid. Nĩokire nginya gwitũ kanitha ũrĩa wa Catholic. Na nĩendete Ngai mũno mũno. Na nĩ mũirĩtu wa ũira. Okire na twana twa sister yake, twana twĩ hau tũraingĩra form 1 na kĩ. And we had a prayer na tũkĩhoya. Nake kinyandĩka message athiĩ akĩnjia nĩ akena mũno nĩ gũcera gwitũ kanitha-inĩ, atũrĩte erirĩirie akinya gũkũ nĩ agacera. Nĩ wa Catholic. Na nĩ wa Catholic ki. Nĩ sister makoragwo na kũu. Na nĩho ndamwĩrire atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩndipendaga nĩ atĩrĩrĩ, mũrũgamo wa mũndũ. Na mũndũ ti na nja. Tondũ ma mũndũ angĩonorania ũguo, kwĩ mũndũ ũngĩona nginya makĩra ikũ kĩigana ũũ. Na nĩ mũhonoko. Na nĩ ũndũ akwĩra barũthi, gwathire atĩa? Ndatigire. He mũini wa rwĩmbo wainire wa thĩ akiuga atĩrĩrĩ, kaĩ gwathire atĩa ũkĩnyua njohi? Na ngiuma ndiamenya ũrĩa wathiaga. Na ũkiuma gwakwa wakĩrĩ mũhonoko. Mũhonoko. Ũkiuma gwakwa warĩ mũhonoku. He ciugo ndĩrarorire Eric Omondi aria. Na ndĩracinyita na ũrĩa andũ, tondũ Ngai augire matukũ ma mũico nĩngahũthĩra hiũ iria nduhu nĩgetha njonorithie iria njũgĩ. Ndĩrona andũ makiuga God had to use Eric Omondi. Ndakwĩra Ngai no ahũthĩre kĩndũ gĩothe, tondũ Ngai ndarĩ atiga kwarĩria bunda. Ngai ndarĩ atiga kũhũthĩra bunda hĩndĩ ya Balamu. Ona ũmũthĩ kwĩ bunda ciaragia. Na nĩ wega ũndũ ũcio ndakoretwo ndeyũria atĩrĩ, na hiyo kitu tuliulizana na wewe. Okorwo no ũririkane tũkĩũria ona twĩ haha, no tũranie, aini arĩa rĩ, na nyĩmbo iria rĩ, cia gwathire atĩa? Anyway, thaa ici ũngĩrora ta rĩu marwĩmbo marĩa maingĩ ndĩmete marwĩmbo me TikTok, nĩmo maratrendi. Imagine nginya ahunjia mũndũ aringa kĩrĩa cuka cukari na nĩ pastor o ethe tu following. O ethe following. Yani thaa ici gũtirĩ aini arĩa mararĩ ng'ũ marainaga nyĩmbo. Kwanja he ũmwe ũrahutirio. Ndĩrabiru nĩ ma. Tondũ rwĩmbo rwake rwahitire ng'ongo na ng'ongo. Hau ngĩrahutirie hau acokirie nĩ ũmũthĩ acokirie auga niĩ ndaumire gospel tene. Ndĩrona othe nĩ mararespond. Ũrĩa ũngĩ arerwo atwaraga andũ mũrĩmo. Ngai Jehova, ni ma reke ngwĩre. Wewe kĩhunjio kĩrĩa gĩgũtemaga ũkaigua ta ũngĩhũra mũkĩheani. Ta gĩkĩ tũraria haha. Ta rĩu Lydia Soni rĩ, ekũrĩa Kansas rĩ, na Afrasia nĩ ngũmeta kamũcemanio. Tondũ andũ aingĩ, na nĩ wega mũthikĩrĩrie haha, tondũ nĩ hũragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Makanjia, mwĩre Pastor Ngarũ na Reverend Kefas matũhoere. Tondũ ithuĩ gũkũ tuokire rĩngĩ tũgĩkobia mĩtugo ya thũngũ. Koguo nĩ ũrathiĩ rĩngĩ tondũ ũhikĩtio nĩ mũthũngũ rĩ, akwĩra kawaini ti koru. Rĩu rĩngĩ agoka ngana gatũ ti koru. Rĩu nĩ wega mũmenyerere mũno. Niĩ njĩraga bũrũri tũngĩhingũra kanitha US rĩ, but I cannot change. Tondũ ingĩra andũ ngoma nĩ ngoma, mehia nĩ mehia, na njohi ti njega. And there is many scripture in the Bible. Ndonire andũ magĩka kũchambua ĩ nginya hau ndĩrakomenti, ndikomentaga nyamũ icio mũno, no hau ndĩramatũmĩire scripture ithathatũ ciarĩtie ũhoro wa njohi, na ndĩramera nginya mũndũ arore nĩkĩ njohi ĩtathiaga kĩ the whole process, na nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya. Nä kå ririkana hä ndä twarä haha na må tungatä ri kĩabas tũkĩaria ũhoro wa njohi, tondũ andũ aya ta rĩu ũngĩthiĩ gũkania mũndũ anyue njohi rĩ, ũtoĩ kiugo nĩ egũgũtanga, tondũ akũragia njĩra nĩ handĩkĩtwo, no nĩ twarorire ĩna verse 82 ciarĩtie ũhoro wa njohi thĩinĩ wa Bible. Koguo nĩ ũgũbatara ũcimenye nĩgetha ũgĩkiria mũndũ atige gũkwĩra atĩ njĩra verse ĩmwe. Ona nĩ 126. Rĩu rĩ, No ũcikorwo nĩ 182, no 82, no ũkorwo nĩ 126 in the Bible. No nĩ verse nyingĩ mũno nĩ ciarĩtie ũhoro wa nyingĩ njohi. Mũno mũno mũno. Na maumĩrĩra ma njohi twanamona kuma Bible-inĩ, kuma kwĩ Loti. Aigua nĩ ndĩrauga we gũkũ Kansas njohi nĩ ta water, hawawezi kula chakula bila ka wine for digestion, chupa mzima ndiakwĩra. Na nyamũ ĩrĩa reke ngwĩre nĩ ta ngoma, tondũ nĩ wanyita mũndũ ũkamũtwara rehab, akoima agagwema niĩ nĩ ndang'ara. Ũkaigua atĩrĩrĩ, ndĩna mwanake wĩ gwitũ kanitha-inĩ. Ngaria ta mũrata ũrĩa witũ, niĩ ndiũĩ gwĩka, ndang'ara, no nyuire kanini nĩgetha njoke sawa. Niĩ mũrata witũ na marũthi. Kai. He mwanake ũrorie rehab Gĩthumo, egĩtengera arorie tu rehab arĩhĩirwo, no nĩ kũririkana aririkana handũ aranyua gĩtengera, aroka nginya gĩtengera. Na ngoma nĩ mũru, atũmaga andũ marute mbeca ciao makũgũrĩre njohi na ndũraruta ciaku, tondũ gũtirĩ andũ atana ta rebi magatũma biũ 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 ma ona ndũraruta ciaku, ndwĩgũragĩra. Teresa Warũĩ nĩaingĩrĩra nĩaingĩrĩra mũhĩrĩga wao. Teresa Warũĩ. Kai. Yeah, auga Amerika atumia manyuire kũnyua. Kwĩna thĩna, ĩĩ, na nĩ he mũndũ wa makaigua atĩ nĩ hĩndĩ amenye nĩ yongagĩrĩrwo maĩ. Niĩ by the way, niĩ ndiugaga njohi nĩ yongagĩrĩrwo maĩ. Yo niĩ he ciongagĩrĩrwo maĩ, he ciongagĩrĩrwo soda, he nyuagwo plain. Ũkũringana mũrata ũrĩa wonanagio TikTok akĩmĩnyua plain na acokire agĩkua. Ĩĩ, ainĩkĩrĩirie ũguo, thutha wa ndagĩka nini rĩ, akĩambia kũthugua nda nĩ ũrĩa akanire. Thutha wa 2 hours he was normal, he was normal. Haha nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, kĩrĩa ũrĩa wothe ũngĩkũigĩrĩra moko kana kũrĩa guothe ũngĩingĩra, ũnyuaga ũihũragĩrĩrio na roho waku. Na ti kũndũ guothe ũgathiĩ ũkore andũ makĩ worship makĩrĩraga. Uh-uh. Ũkamba gũtuĩria mũno mũnungo ũrĩa wĩ kũndũ kũu, tondũ no ũkore mũndũ ararĩra nĩ anyitĩkire biũ, no nĩ tondũ njohi ndĩkwambĩtie kũmũrĩa. Ĩ, gatigũcikĩte. Gatigũcikĩte. Reke tũhũthĩre kiugo kĩu. Koguo harĩa gacikĩire rĩ, ũkarigwo kamũndũ ũyũ nako no kĩrĩ gatarĩ arokĩra, ũramũkĩria kũrituko wapi, no agũtuĩte agũire na arĩa angĩ, no agũire akoma. Mwarĩkia ibada, wathiĩ kũmũkĩria, wakĩrigwo ngarĩ atĩa gũthire, agakũra gĩtwĩku mubiri, eh, tuko church awe tiga we. Kaĩ waririkana kaũndũ kau gekĩkire Botafo arĩa Sonic? Agetagwo atĩa? Uncle Sam. No no andũ magũaga, nĩ ũgagwo ũgakoma, ibada ĩkarĩka, ndũrokĩra, magũthũgũthũ kũri twĩ kanitha. Twĩ kanitha. Awe, tuĩka Kati. serious we. Na nĩ tondũ kĩrĩa ũngĩtuire mũndũ ũcio, na gũtirĩ mũndũ waciarirwo akĩnyuaga. Aca, na nĩ ũndoka kwĩra andũ a Ngai barũthi tũcoke hau na ona Sara auga atĩ nĩ arainĩre rwĩmbo eretwo Sara Njũgũna, auga ndungata cia Ngai mũrathimwo mũno, nĩ ndĩramainĩire rwĩmbo inyuĩ arĩa mũtuĩte matua mũtikanagarũrũke. Otive by Sarah J. Oh. Sawa. Haya. Haha nĩ ndamwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ, he kĩndũ ũrabatara gwetha. Biblia ĩyo yatwĩra atĩrĩrĩ, magĩkorwo Saria akiuga atĩa? Aya. Kanyokere yothe nĩgetha tũnyitane wega. Na rĩrĩ, roho wa Ngai nĩ wakorire Azaria na Odedi, Wa Odedi. ũgĩkĩgĩa nake. Ũkĩgĩa nake. Nake agĩkiumagara agatũnge Asa, akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ Asa, ona inyuĩ a Juda inyuothe, ona Benjamini, ta thikĩrĩriai. Tathikĩrĩriai. Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake. Koguo mwaga gũikara na Ngai, ndarĩikaraga hamwe na na mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga. Nĩ mũrĩmuonaga. No mũngĩtigana nake rĩ, onake nĩ kũmũtiga. Wambe ũrore mũngĩnongoria, koguo Ngai nĩ ehithaga. Na kũrĩ andũ matigire Ngai tene, nĩ kũrĩ ndungata twatigire Ngai tene, nĩ kũrĩ acirika twatigire Ngai tene. No tũrĩ o kuo. No tũrĩ o kuo, tũrĩ o kanitha-inĩ. Tũrĩ o nake. Kũina nĩ tũraina, kũhunjia nĩ tũrahunjia, kũhoya nĩ tũrahoya, gũthioma nĩ tũrathioma. Na nĩkĩo he ndugu ũngĩcemania nayo thaa ici na nĩ wamĩũĩ, mũri karĩke gwathire. Kwaĩ gwathire atĩ? Ndĩrie andũ kanitha sandi mũtikahenio nĩ thiomi. Thiomi nĩ matunda ma Roho Mũtheru. Ĩĩ, ndũĩ ũguo mũrebi ainĩte kĩrabu akambia gũthioma. Ĩ tondũ ona ũngĩkorwo ũrĩ ũthiomaga rĩ, na ambie kũreba ti atĩ nĩ ciehera. Ĩĩ, gũtirĩ, the gift of God is irrevocable. Koguo maũndũ macio mathiaga na mbere kũruta wĩra waguo. No Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, mũngĩkanongoria, tũthomere hau kĩanda hau atũkinyĩria, ũkinyie mũstari ũcio ũngĩ nĩgetha tũhote kũ capture the whole information. Kwĩ ihinda iraya rĩathirire. Kwĩ ihinda iraya rĩathirire. Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai wa ma. Barũthi, ngwenda ũrore nginya bũrũri wa Kenya haha tũrĩ. Nĩ warorire ũthinaga haha Gatũndũ ũkore maĩ, njũĩ ciothe nĩ nyũmũ. Ũthiĩ Oroborosat, tarĩu ira Kindiki aratindia mĩharatĩ, CS Kindiki na macibũ mothe na aruti othe a wĩra, na arauga Oroborosat ĩthiĩ ĩirigwo na nĩ kũkũrorwo nĩgetha kuoneke gũgwĩkwo atĩa nĩ ũndũ wa maĩ. Ũngĩrora gũtiura, gũtiraura, na tene nĩ kũrauraga. Ũngĩrora Kenya harĩa tũrĩ, ng'aragu na ruo. Imera nĩ ciathirire. Imera nĩ ciathirire. Ndũĩ harĩa ũngĩhandĩra mbembe. Ndũĩ kũrĩa ũngĩhandĩra mbembe, ndũĩ harĩa ũngĩka maũndũ mothe, tondũ kĩmera nĩ kĩorire. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora mabũrũri mothe na to Kenya, tondũ andũ nĩ matigire Ngai ũrĩa wa ma. Na nĩ ngũrie atĩrĩrĩ, ta wĩyũrie kana kanitha wanyu nĩ ũtũirie Ngai ũrĩa wa ma. Na tiga kanitha, we mũcirika, kana nĩ ũtũirie Ngai ũrĩa wa ma. Ambotie kũ blame pastor, onawe wĩyũrie atĩrĩrĩ, kana nĩ ũtũirie na Ngai ũrĩa wa ma. Tondũ kwĩ mũcirika ũhonokaga Sunday na nĩ wa praise team, kwĩ mũndũ aherũrũkaga mũratina tondũ rũgio nĩ ya mwana ndĩitagwo, arehũkĩra kĩgongona-inĩ. Kwĩ mũndũ umaga handũ na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya, menya kana nĩ ũtũirie Ngai ũrĩa wa ma, tondũ andũ mena Ngai no ti Ngai wa ma. Ũrĩ o kuo we. He mũtumia na nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ kũmũhoera. Nĩwona harĩa kĩrĩa harĩa bus station, bus station hatirĩ handũ he kĩhoro kĩau kĩnene mũno arakire ĩramomoka yothe igũrũ. Arahũrĩra mũtungatĩri ũcio, amwĩra ona ũngĩndwara kũ, ona ũngĩndwara kwa ngaroia ũcio, niĩ I operate with Tanzania, I operate with Tanzania and I will make you useless to your life. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ kũmũhoera na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kũmenya kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya magĩkorwo matirĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Ta wĩyũrie atĩrĩ, mũndũ wa Ngai, nĩ ũtũirie Ngai wa ma? Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthingu. Producer rĩ, nyĩmbo icio nĩ ciendete mũno. Rĩu na rĩmwe ta haha rĩmwe twĩkĩrĩra rĩu ndiũ nũgatigwo harĩa. Ah, icio nĩ Tũtangĩtũhe ũtũhe ndagĩka 30 twaingĩre hau nake na my brother. Tũingĩre Ngai wothingu niĩ icio no ndongorie nyĩmbo 200. Producer kwanjokera bamĩrĩ yake. Mangĩringithia haha make. Thetheri John. Hallelujah. Ĩma. Na Ngai nĩ agũtũhe No ihinda. No kiumia gĩũkĩte Ĩĩ. nĩ amenya gũkũ Ngai nĩ egũkorwo atũmĩte piano. Nĩguo. Na ngita twĩ nayo. Amen. By the way, Koguo ngita ĩ mwana ũyũ ũngĩ. Ona gũtuĩka mũtabania witũ rĩ arera arwaru moke mamuone, arera ndagĩtarĩ oke amuone. Rĩngĩ ndĩrathiĩ kĩrathi mwarimũ angore. Tiria twathiaga gwetha mwarimũ. Rĩu mwarimũ agwethe. Arimũ matuĩkire portable kuma COVID yoka. Nĩo mathiaga mĩciĩ. Baruthi. Yes. Ta njũrĩria andũ aya atĩrĩrĩ, a Ngai, nĩ ũtũirie Ngai wa ma? Hĩndĩ ĩyo waigua thithi, hĩndĩ ĩyo waigua gunyĩrĩrĩ, thamiri yaku ũkaigua ĩgĩkwarĩria, ũmũthĩ thamiri yaku nĩ ĩkwaragĩria? Ũrakiuga ũguo na mawĩra nĩ meherie tũnua-inĩ twa andũ. Ũrera mũndũ Mwathani agocwo, kona astra gũgũcokia. Ũrauga Kona nĩ aragiginyana. Hĩndĩ ĩyo no niĩ ndarĩ na toro rĩ, ndathiĩ harĩa Rũirũ rĩ, Ndathiĩ Rũirũ tondũ twarĩ mũcemanio wa annual conference wa mwaka. Ndaingĩra harĩa rĩ, hĩndĩ ĩyo ndakũhũrire, he kĩndũ ndĩrendaga gũkũria. Ngĩamba gũtũngana na bishop na marĩ na mũhunjia ũngĩ. Ndatwatigana na bishop rĩ, he handũ ndaingĩrire hacabe ũguo kidogo nĩ ũndũ wa kũrora kĩwanja kĩa Rũirũ, tondũ nĩ tũretha kĩwanja kĩa Rũirũ harĩa kanitha ũcio ũngĩakwo. Ndathiĩ ndageithirie mũhunjia, "Bwana asifiwe." Arorire right, akĩrora left. Yeah, mani mani angũthire hĩ ta thate ya mani. Nĩgetha mani, ũrĩre, mani. Nĩgetha ũrĩre. Ndarauga atĩ amen. Ngĩcoka kũrora rĩ, Haha arũgamĩte nduka-inĩ rĩ, hena mũrembo wĩ haha ekĩrĩte kaminiskirt gakinyĩte haha, ciero cikinyĩte gũkũ, gĩthũri rĩ kĩ nuthu. Rĩu ndarenda kuga amen tondũ nĩ ngũthũkia thoko. Ndaumire hau ngĩrora ko nona haha angũthire ikaga atĩ ah mani mani ũtũire kũ mani mani ha rĩu ũkangũgũrĩra cai. Ngĩmera ndatũrire he kamũkawa, he mũkawa wĩtagwo atĩa wĩ hau thĩinĩ mũnene wĩna nginya ngoroba igũrũ. Anjũkirie hau akangũrĩra cai. Njerũ mathiaga. Akĩndwara nganyua cai, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ akĩnjĩtĩria ngwacĩ na ndũma na ndikũmĩte nĩ ndĩrarĩa. Ngirigwo nĩkĩ, ngĩmwĩra niĩ ndikũrĩa ndathiĩ kĩ. Akĩnjũria nĩkĩ ũroneka wĩ mũnogu. Ngĩmwĩra ndaire keca na ndagera handũ he handũ ngũgerete. Twatigana na barũthi na haha thi na gũkũ Naikuru, niĩ ndathi ndathi nakũ. Na nĩkĩo ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, ndũgecirie andũ othe matungataga tawe. Koguo wathiĩ handũ tiga kuona expectations ici igũrũ, tondũ no wage gũciona. Ũrathiĩ kũndũ "Bwana asifiwe", andũ makirĩte ki. Makirĩte ki. Marigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kaĩ ũtũire kagũtũire "Bwana asifiwe". Kaĩ ũtũire Jerusalemu e wika saini yaje. Ndiũĩ tũtakĩrĩa kũmĩgweta. Niĩ mũhunjia ũcio aramakiri twatigana nake rĩ, niĩ ndagiĩka, ngiuga no ngũcoka. Ngĩcoka ngari-inĩ, ngĩta my brother. Ndwacoka hau rĩ, ngĩmenya no ngũmageithie na mwarĩ wa ithe witũ. Ngĩmwĩra, "Hi, hi." Rĩu rĩ e haha rĩu kwanja rĩu ngĩcoka kamĩta ngĩgagĩcokirie rĩa kerĩ, ndakorire guoko kwĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinauga, ndauga mũgũnda wa Edeni, ũthome kiugo wega. Ndaria ũhoro wa mũgũnda wa Edeni. Rĩu ngĩmenya nĩkĩ na mahũrire ĩ, ndarakirwo nginya hwaĩ-inĩ. Nona ah nĩkĩ ma ndiũtũire ah ngĩrigwo nĩkĩ. Ramia wa mwĩire gata bwana asifiwe sana. Reverend ũtũire kũ? Ah ma nĩ ma. Ndakwĩra magĩkorwo matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Na he kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire kwĩyũria, kana nĩ ũtũirie Ngai ũrĩa wa ma. Na hau nĩho tũrũrire atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere kũmenya njĩra cia Ngai, tondũ wamenya njĩra cia Ngai, he mũndũ ũmwe ũraririe ũhoro waku na ndanawaria wega ĩ. Anjirie, "Niĩ nĩ ngwenda kũmenya andũ aya kũrĩa mũrutaga indo." Niĩ nĩ njũĩ barũthi o rĩu aratwĩra kũinĩkĩrĩria haha, nĩ njũĩ barũthi haha rĩu nĩ mĩaka igana, Pastor Ngeruia, 3 years na rĩu ndamuonire na kaguongo. Ndamwĩra atĩrĩ, ũngĩmenya njĩra cia Ngai, Biblia yuga atĩ mwathani ndageraga njĩra ĩmwe. Ngai ndageraga njĩra ĩmwe, no mweterere mũrango. Ningĩ Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ. Na Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ na ndatĩagĩra andũ maũthi. Na nĩkĩo It take one night Ngai gũcenjia mũtũrĩre nĩkĩo wa wonaga ona Ngai akĩenda tũtungate, tondũ nĩoĩ nĩ kũrĩ marĩhi. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩgeria kũgera shortcut, after gũtungata mona matirona kĩndũ rĩ, magathiĩ shortcut. No Ngai ndehĩngĩcaga. Ngai ndarĩ ũrĩa ehĩngĩca. oigĩte ndangĩcenjia atĩ tondũ nĩ aikara. Ngai mũhunjia ũmwe arangoria anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndoka kũhonoka. Ndamwĩra, "Well and good." Aranjia, "Niĩ mũndũ wa Ngai ma ndũkanathake na Ngai. Niĩ ndereirwo kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, ngĩona andũ nĩ marega gũka kanitha-inĩ, ngĩambia kũmenderia ngacibũ. Ndamenderia, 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 gũtirĩ na kĩndũ ndũirie ona kĩmwe. Na kuma hau njiguaga kĩrĩro kĩa andũ angĩ makĩndĩria, tondũ amwe nĩ makuire nĩ mĩrimũ. Barũthi twendaga atĩrĩ, na ti kwaga na kanitha witũ ngwĩcio. Ũngĩrora Sunday rĩ, nĩ Sunday kana nĩ Thursday? Nĩ Sunday. He kana karehirwo kau kĩgongona-inĩ. Ũngĩrora kĩrĩa kana kau gatirathiaga, kana kau gatiaragia, na kena mĩaka igana ĩna. Karehwo nĩ mũtumia ũcio mũcirika witũ na nĩ ka neighbor, akĩmwĩra, "Nengera mwana ũyũ ndwarĩre pastor witũ." Twahoya nĩ kau ũronie karũgamĩte kĩgongona-inĩ. No rĩu rĩ, Ngai ũrĩa ekaga, tondũ Ngai ndarĩ atiga gwĩka mawĩko make, Ngai ndarĩ atiga kũgegania, na Ngai ndarĩ contradict na kiugo gĩake. Fresh iga rĩu ndona haha nĩ kũhonoka rĩngĩ. Haha tũrabatara Tirĩ ũndũ fresh air. ũtigarĩte. Ĩĩ. Nĩ kũra andũ a Ngai. Ĩĩ, tondũ ithuĩ kwanja twathire na kũrĩa bũrũri wa America na bũrũri wa UK na bũrũri wa Turkey na Germany na Sweden na South Africa. Archbishop atwĩrire atĩrĩrĩ, athire South Africa, arĩkia kũhunjia akĩreherwo kanyamũ hau, agĩcoka akĩrwo kana nĩ akũheo escort. Namenya escort nĩ kuga kĩ, ũnengerwo mwarĩ wa ithe witũ ndũkorwo No nĩ nĩkĩ? Tondũ image na Kenya, reke ngue, nĩ tũkoragwo tũthũkĩtie rĩtwa maũndũ maingĩ. Ũragio, "Are you a Kenyan?" Are you But a other Kenyan? Kenyans are doing the same. What is special with you? Akarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ we ũratuĩka special? Weka ona ũririkane twĩ Egypt rĩ, harĩ kamũkawa twerirwo a Kenya matwaragwo. Tekwenda gũkagweta mũno. Ĩgetagwo atĩa? Ciganako. Nĩ twarĩaga mũno by the way, no ici nĩ mũkawa mũnene. Mũkawa ũcio wĩna rĩtwa inene, no harĩa twathire rĩ, Ndĩũririkane. By the way, no ndĩũririkane. Tekwĩra. Na Kenya aitũ a Egypt nĩ tũmwendete mũno. Ona Twerirwo atĩrĩrĩ, na andũ arĩa maratwĩra is a Sudanese na andũ a kũu maratwĩra haha mũkenya nĩ athiaga gwĩka shopping, agĩcoka mathĩna make nĩ mũhingĩrie na agacoka wĩra kũrĩa agũcokaga. Kwanja he ũrĩrĩ twakorire hau wa mbere. Ngai Ngai gwetha. Tũkwamba gũikĩrio ndagĩka ĩmwe nĩ gwetha message ĩyo, nĩ ngũkwĩra mũkawa ũcio wĩtagwo atĩa, tũcoke tũcokererie. Thank you so much. Ta wĩcirie ũikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩ ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 1 na ngiri 50. Deposit nĩ ciringi ngiri 200, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi ngiri 100 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera, ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ kuo. Ndĩrona andũ makĩenda kũmenya mũno getagwo atĩa. We niĩ nĩ barũthi wandwarire na niĩ nĩ ngumbũra haha tondũ nĩ rĩu twethaga o handũ tũngĩhurũkĩrĩra ũguo. Rĩu mũkawa wĩna rĩtwa inene, na mũkawa ũcio wĩna rĩtwa inene nĩho twakorire andũ aitũ a Kenya, andũ aitũ a Kenya, Ngai witũ amũigane. Ngai amwende mũno. Okay, nĩ tũĩ nĩ gwetha. Nĩ no rĩu ai, hau rĩ kwanja nona harĩa nderĩtwo ngome haya matirĩ. Hei, ke ngwĩre. Ngai witũ no mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ah, Na nĩyo ndamwĩra andũ a Ngai, Ngai atũteithie mũno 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 mũno. Etagwo rĩrĩ. Kala. Yeah? Kala Holiday Hotel. Carl Holiday Hotel. Mũndũ wa Ngai ũngĩgathiĩ Egypt ndũkanathiĩ Carl na ti biacara ene ndathũkia. Akenya itũ kwanja wadada nĩ moĩkaine na hau mũno. Ngai, rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. Na nĩ wega by the way mũndũ athiĩ nja wa bũrũri. Kũu mũndũ nĩ aiguaga ngena ga freedom fulani. Geria geria gũka rĩrĩ, geria kuonania wĩ tofauti gũkĩra arĩa angĩ manathiĩ kũu. Baruthi he handũ twathiaga tũkerwo atĩrĩrĩ, are you a pastor or are you bishop? Na twĩ Ethiopia, twĩ Egypt. Ĩ nĩ hau worĩirio ũguo tũhe handũ worĩirio. He handũ twathire ũgĩthiĩ hĩndĩ wanjĩria ũngũrĩre iria na Ngai akũrathime nĩ ngwĩra andũ aya no angũrage iria. Although ndiũĩ kana nĩ rĩa ngamĩra. Niĩ angĩkorwo ndĩranyuire rĩa ngamĩra nĩ barũthi. He iria ethaga na rĩarĩ na rĩega mũno tondũ norĩo rĩakoragwo kũu. Twathiĩ rĩ, mũndũ makiuga atĩ I know you are bishop. Andũ acio rĩu manjia you are bishop. Na tũkĩũrania atĩrĩrĩ, mũgĩtheka, ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, pastor gũtirĩ handũ ũngĩhitha. Ndageria gũtrace nĩ ha. Ndĩrarigwo kana nĩ na harĩa barabara kana nĩ Tondũ kũrĩa ndarigirwo pyramid. atĩrĩrĩ, nĩ kĩona. Nĩ kĩona, na kwanja ũmenye kũrĩa twagĩkĩra nguo ihanaine. Akiuga you are bishop. No andũ aitũ kamũkawa kau kerwo, reke igua Akenya tũtige gũgathiĩ rĩngĩ. Anyway. Karĩhagwo na mathaa, karĩhagwo na ndagĩka. Na gakomborithagio nĩ Sudanese. Andũ aitũ Egypt gĩire Ngai mũno makĩria. Akenya arĩa mũkũrĩa Egypt. Twaingĩrire hau twaiguĩkana twĩ Kenya tũkĩrwo karibuni home. Gũkũ kwa Kenya Gũkũ mokaga. nĩkuo Akenya mokaga. Akenya mokaga 30 minutes, 20 minutes. Kwanja makĩrigwo nĩkĩ inyuĩ mũroka mũrĩ aingĩ. Yeah. Na makĩrigwo nĩkĩ tuoka tũrĩ aika. Na tuoka twĩrana atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aheo handũ hake ha gũkoma na twĩ wa ndugu o mũndũ akome gwake. Kũu mũndũ okaga na wake. Kũu kũĩkaine ũguo na nĩ gũkomboragwo nyũmba icio 30 minutes, 20 minutes. Na Kenya itũ nĩo moĩkaine mũno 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 kũu. Na andũ magwĩtwo nani kwangĩ magwĩtirwo Kenyans na Tanzanians. Tanzania. Na Gabon. Gwĩtagwo atĩa? Hena gabũrũri fulani. Aya twa, yeah. Anyway. Ngai atũigane. No haha nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrie barũthi atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ tũngĩhitha thĩ ĩno. Twanathi nĩ kũhunjia na gũkũ, ũkona rori ĩhatũkĩte ĩ highway ĩyo mũreta kĩrĩa, magacokia ribathi, pastor ngĩrũiye na barũthi wa thayũ no niĩ Ĩ harĩa Texas ya. So nwagĩrĩire gũkorwo atĩrĩ wĩna Ngai ũrĩa wama, na nĩ wega ũtuĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndutagĩra gĩcunjĩ gĩakwa, tondũ barũthi atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere gũkorwo na Ngai ũrĩa wama wĩna kĩgongona. Angĩkorwo barũthi ma ndũrĩ na kĩgongona, tiga gwĩta mũhunjia, tondũ mũhunjia kontrolagwo nĩ kĩgongona kĩrĩa ararũgama na God is omnipresent, God is everywhere, but nĩ he harĩa ombaga, tondũ kĩgongona-inĩ gĩa theru ake. Ũngĩtũthomera rĩrĩ thĩinĩ wa Deuteronomy, onokorwo ndikwenda ũgathome nĩ ũndũ wa time, Deuteronomy chapter 12 yugĩte wethe kĩgongona kĩmwe kũrĩa ũrĩtwaraga indo ciaku, harĩa hakamũrwo nĩho Ngai arĩtũngana na andũ ake. Rĩu nĩ tauga atĩrĩrĩ, nĩ ndauga ndirĩ kĩgongona, niĩ ndĩ mũhunjia wa andũ othe na nĩ ndĩraka, no rĩu ngĩaka rĩ, hatirĩ kanitha ndĩraka. Nĩ gwakinya, nĩ twakinya gwaka ndirica, no gũtirĩ ndirica ndĩronania ndĩraka. Nĩ tũrenda kũgũra kamera, no gũtirĩ kĩndũ kĩronania. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo na rĩrĩ kĩgongona. Biblia ikiuga atĩrĩrĩ, maciaro ma mũtĩ nĩmo monanagia mũtĩ nĩ mũkũyũ kana nĩ mũgu nĩ mũgumo. Na nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũtĩ ũyũ ũbuatĩte rĩ. Ngai arauga Isiraeli magĩkorwo matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, mena Ngai na nĩho barũthi waigua thaa ici rĩ, andũ rĩu marenda kũrĩra ũnabii wothe. He mũnabii wĩ haha, na nĩ ngwĩra andũ ĩ haha Kayore, na ũngĩ wĩ haha etagwo atĩa, Mũrorongo. We andũ a Ngai, ũgathiĩ ũkerwo atĩ ũrenda kwana nĩgetha mũthuri waku ndakanaume nja wa kĩhiko, atĩ ũyũ ambe eke kadabra kadabra, agacoka agathiĩ. He hĩndĩ wamerire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makweheragĩria ruo haha magaikia kũgũrũ-inĩ. Nĩ gũthamia mathama. Mathamagia ruo, magathamia, ũgatũra maumaga thutha wĩ ngombo nginya rĩrĩa ũgathererwo nĩ ũtheri. Na nĩ ndamwĩra andũ a Ngai, Ngai wa muoyo arotũma mũtaũkwo nĩ Ngai wa ma, tondũ Jesu akiuga matukũ ma mũico makuhĩrĩria nĩ gũkagĩa na arutani aingĩ na nĩ kũrĩ makeĩtaga Jesu. Ĩ tũtikĩrĩ na ũngĩ haha Kenya? Ĩ noni akĩ introduce araika. Ndinona Ngai, ndinona Mwathani. Ĩ ndionete kĩa gũtigari araika. Mũraika warĩkĩria ũkeherera mũraika ũcio ũngĩ ũke haha. What do you mean? Na nona wa Video Uganda kĩrĩ online. Ndionete. Ndũrethe akĩ introduce araika. Ndionete, nĩ ngwetha wa nĩ ũkũnyonia ndeka atĩ. Ĩ na nĩ acagũrĩte araika. Haya, ndonire nake Jesu wa Uganda. Aca. Ĩ, hena Jesu wa Uganda, no wa Uganda nĩ mũhĩnju gũkĩra ũyũ wa gwitũ, no wa Uganda nĩ kijana kijana hivyo. Arauga nĩwe Jesu, na Jesu arokire kũhonokia kanitha tondũ thĩ nĩ gũthira thira rĩ, aroka kũrogota arĩa marĩ ake nĩgetha rĩu acoke ombũke nao. Andũ marore ũcio Jesu wa Uganda. Na Uganda we are coming. By the way, Baruthi, tũretirwo gĩthomo Uganda. Nĩ Pastor Simei. Twĩ kũu Uganda for one week. Na tũkorora kana tũgathiĩ nawe. Haya. Ngũmwĩra kwandĩkĩra invitation. Atĩrĩrĩ, atĩ wanjia ndũrona akĩ introduce araika. Ndinona. Ndionete kĩu kĩa araika. Nĩ akĩ introduce araika atĩa we? Na nĩguo kwanja acagũrĩte akũrũ othe. Mwathani. Rĩu Ngai nĩ ugaga andũ acio nĩwe wamombire. Ĩ tondũ rĩmwe kwĩ maũndũ Really ũngĩkĩrwo ũrore unfortunate. magegania me. Very unfortunate. Na nĩkĩo Danieli Jeremia akĩenda kũruta arĩ mũhari wa 1 augire atĩrĩrĩ, korwo mũtwe wakwa waihũria maĩ na kĩo maitho makwa matuĩke gĩthima, nĩgetha nderage ũtukũ na mũthenya. Agĩcoka akiuga, korwo ndĩ ũhoti ingĩũmbũka na mathagu njikarage werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ na hiũrania. Ũguo nĩguo Jeremia augire, Jeremia 9. Na nĩ ndamwĩra andũ a Ngai, wĩyũrie kana wĩna Ngai ũrĩa wa ma, kanitha ũcio kana wĩna Ngai ũrĩa wa ma. Jesu akiuga matukũ ma mũico nĩ gũkagĩa morutani maritũ, nĩ gũkagĩa maũndũ na nĩ gũkaumĩra morathi. Ũngĩrora thaa ici andũ othe nĩ prophecies. Nimeona kumekuwa hivi na nimeona kumefanyika hivi na nimeona kumefanyika hivi. Tũthiĩ tũthomere hau hangĩ 9. Kwa ihinda iraya. Haya, kwa ihinda iraya rĩathirire, Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ. Matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ. Baruthi, ũhoro wa kũbundithania nĩ weherire kanitha-inĩ. Gũtirĩ rĩu andũ marenda kwĩrwo ya kwamba nimeona iyo ngari ikĩkũnja ndona ũgĩkĩra na ũkaigua andũ mauga nĩ matinia raini. Rĩu gũtirĩ kĩndũ andũ marenda. Wenda andũ maihũre kanitha gwaku, ambia kũmarathĩra, ambi kũmera ũũ. Matirenda ũmabundithie kiugo mataũkwo Ngai, matirenda kũmenya Ngai ũrĩa wa ma, na matirĩ na mũthĩnjĩri wa kũmabundithia. Kĩrĩra kĩa Ngai, wa kũmera njĩra ĩno nĩyo magĩrĩire kũgerera, wa kũmera ĩno nĩyo njĩra ya ũthingu, wa kũmera haha nĩho makaumĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Atĩ mũtumia nĩ arorĩra kanitha-inĩ, mũhunjia akamwĩra ona ũcio ndarĩ mũtumia waku. Ũcio ndarĩ mũthuri waku, ikara nani haha ngĩgwethera nĩ ngũkũ nĩ mũthuri waku. Akamba gũgũtua mũthuri mĩeri 6, agacoka agagũtigĩra kĩrumi, agakwĩra reke ngwĩre we ũgũthira ũharagane ũgĩkĩona kana wĩkĩona. Na no ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Isiraeli magĩkorwo matirĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Ũndũ wa kerĩ, magĩkorwo matirĩ na mũthĩnjĩri wa kũmaruta kĩrĩra, na kũrĩ andũ marehoka ndini atĩ rĩu ũgoka ũkauga ndĩ wa Kingdom Seekers ya kwamba woka Kingdom Seekers, tiga kwĩrĩgĩra grace yakwa. There is a grace of God. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and other things shall be added unto you. He kĩndũ ũrabatara kũmenya kĩrĩra kĩa Ngai, kũmenya njĩra cia Ngai, kũmenya ũrĩa Ngai endaga, kũmenya mĩthiĩre ya Ngai, kũmenya ũrĩa Ngai ekaga maũndũ make. Ũngĩtũthomera kana nĩ wamĩona? Rĩrĩ ndĩrenda wĩrorere haha nĩgetha rĩrĩ. Malaika Benjamin Ngai mkewe mwana kondoo, ndani mwake mna Ati? roho. Thikĩrĩria. Huyu anaitwa malaika Ruben. Amina. Amina. Jesus. Huyu malaika Benjamin mkewe mwana kondoo, ndani mwake mna roho Mkewe mwana kondoo. ya Benjamin na roho ya Dorcas. Ni nabii songa tu, ni nabii Nafta. Amina. Huyu ni malaika Dan, amekabidhiwa cheti hicho pia na ni kazi yake Baba Mungu. Pia tuko na nabii Lawi. Amina. Nabii Yusufu, unapepa mkono. Amina. Nabii ukitaja unatoka sasa. Huyu nabii Kat. Amina. Amina. Nabii Yuta, nabii Asheri. Rĩu rĩ, mũngĩkorwo na maũndũ ta maya magĩkinya haha na andũ marameka peupe mchana matekũmaka, mũkamenya ndarĩ haraihu. Acagũra maraika na nabii. Rĩu ngwenda mwĩbundithie na ũndũ ũyũ atĩ Ngai mũndũ ũyũ ndamũragĩte na ndamũninĩte. Koguo ti kuga wehia atĩ Ngai nĩagũkũraga. Agũkũrekeria wĩke ũrĩa wothe ũrenda na agũkũhe o accept you do what you like. Na nĩho ndakwĩra kũgĩe na njĩra iria cia mwana wa ithe witũ ũmwe arokĩra njĩra atĩrĩrĩ, merĩtwo nĩ mũhunjia marute ngũkũ 14 no ngũkũ ĩcindikicwo na 5000 ithano. Ndamwĩra thiĩ wĩre mũhunjia ũhoro wa Bible, no mwĩre kĩu arenda kũmũhoera rĩ, he mũhunjia ũgatũhoera. Kwanja ona ndahũrire ngari mwaki na tũrathiĩ na ndamahoera na ndamadedicatĩra nginya nyũmba ĩyo na ndamera nginya sadaka ndirenda na ndacoka gĩtengera kũrĩkia gwĩka ũguo rĩ, mwarĩ wa nyina aratũrĩte na ngoita, and I wish korwo no ũke haha a-comment haha. We ũrahoneire ngoita ĩrahonire automatically, ti tondũ he ngũkũ 14 na ngũkũ icindikicwo na 5000 rĩ, kaĩ Ngai agĩire thogora atĩ. Na nĩo ndakwĩra magĩkorwo matirĩ na Ngai ũrĩa wa ma, magĩcoka matigĩkorwo matirĩ na mũthĩnjĩri wa gwĩka atĩa, wa kũmarutaga kĩrĩra kĩa Ngai. Mũndũ wa Ngai, ũngĩgathiĩ handũ wone ndũrĩ na basement ya kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio wothe ũrĩre na magũrũ, mwĩre kiugo kĩa ona Jesu. Akorwo nĩ ngoma erire ngoma imeandikwo, ngoma akamũthomera kiugo, Jesu akamũcokeria na kiugo, akĩmwĩra tondũ wĩ mwana wa Ngai rĩ, garũra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Akĩmwĩra kumeandikwo, usijaribu Mungu muumba wako. Akĩthiĩ ngoma akĩoya Jesu na kiugo kĩa Ngai, akĩmũthomera Psalms 91, akĩmũtwara harĩa gacũmbĩrĩ ka nyũmba, akĩmwĩra Biblia yugĩte Psalms 91, araika a Ngai nĩ magakwanĩrĩria, na tondũ wĩ mwana wa Ngai wĩikie makwanĩrĩria. Akĩmwĩra nĩ kwĩrĩtwo ndũkanagerie Ngai. Amwĩria kĩa mbere atĩ mũgate ndũngĩtũra ũndũ muoyo, ndũkanagerie Ngai waku. Agĩcoka akĩmwĩra indo ici ciothe nĩ hetwo, nyinamĩrĩra. Na nĩguo Jesu nĩoĩ ngoma nĩoĩte indo ciothe cia hĩndĩ ya Adamu. Akĩmwĩra no kumeandikwo, na Biblia yugĩte shetani anaamini hili neno mpaka anatetemeka. Anything is not based with the word of God, hizo is a propaganda. Barothi, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ona mũngĩhunjia mũno mũtarĩ na wendani nĩ wĩra wa tũhũ. Ingĩũka atĩa ngũrathĩre ngwĩre atĩrĩrĩ, Mungu amesema hivi ya kwamba utabarikiwa na utakuwa hivi na utafanya na uta na uta na uta no ya kwamba he ũrĩa Ngai tũthomere basi ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũnyitĩre nĩ ciugo icio ciithatũ. Ona matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. Matiarĩ na watho Yes. wa kũrũmĩrĩra. Mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, mwathani wakwa njakanĩria tawa ĩ, Nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana maiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Ndakinya gwaku kĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku, ũkĩnyonia mĩhaka na watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩ njũĩ ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũ ũrĩa mũru. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ maingĩrĩirwo nduma thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Gũtirĩ salvation ĩkahunjio, gũtirĩ ũhonokio ũkahunjio, gũtirĩ ũthingu na ũtheru ũkahunjio, gũtirĩ handũ ũgoka ĩrwo andũ merwo nĩ tũthi matu-inĩ. Bora tu kanitha ũihũre, bora tu marute sadaka, bora tu marathĩrwo merwo ya kwamba kuna line queue, kata line, shika line, nimelinakoria na nimelikata na kulima kanda. Asema Bwana, asema Bwana. Sasa ndũramenya rĩ, Ngai. Mundu wa Ngai, niĩ ndagũthaitha tu ndũkahenio na thiomi, ndagũthaitha tu korwo na Ngai ũrĩa wa ma, korwo na mũthĩnjĩri ũrĩa ũkũbundithagia na agakuonia njĩra cia ũthingu na agakwĩra haha nĩ ũkũgera onokorwo ndaronekana. Bũrũri ingĩ ya ngwendaga kwaria maũndũ mana tũkwarĩtie mũgwanja marĩa ũngĩka. Wa mbere nĩ gũtwarana na Ngai, tondũ nĩ ũrabatara ũmenye njĩra cia Ngai. Watũthomeire hĩndĩ ĩngĩ ibuku rĩa Psalms 103 from verse 7, ũgĩtwĩra ciana cia Isiraeli ciamenyire mawĩko ma Ngai, no Musa akĩmenya njĩra cia Ngai. Mũndũ wa Ngai, menya njĩra cia Ngai na ndũkarĩra na ndũkerira na ndũgaconoka. Hĩndĩ ũkamenya njĩra cia Ngai, hĩndĩ ũkamenya njĩra iria ũkũgerera, hĩndĩ ũkamenya kĩrĩa Ngai arabatara, tondũ kũmwe ũretio sacrifice na Ngai arenda ũhere. Barothi, ũrathiĩ ũkauga nĩ waumire nja ya kĩhiko, ngakwĩra ruta sacrifice. Haha ũrenda sacrifice kana nĩ kũhera? Reke tũrore ma ndona message haha nĩho wagĩrĩire kwĩyũria, mũndũ wa Ngai, ũtaũkwo na ũmenye, tondũ haha he kĩndũ kĩrĩa kĩranindĩkana mũtũrĩre-inĩ waku. Menya handũ ha kwĩrira na handũ ha sacrifice. Barothi, nĩ wanyua njohi, sacrifice icokanĩra hana njohi. Haha harendeka repentance na harendeka thakame ya Jesu. Hatirendeka gũthĩnja njogoo, hatirenda gũthĩnja mbũri, hatirendeka maũndũ macio mothe ũrerwo. Icio nĩ ngotoko na ngenia na mwĩhĩro wa mũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo na barothi, nĩ ũkwenda ũtwĩkĩrĩre documentary ya Egypt, no ũtwĩkĩre documentary ya kũndũ gwĩtagwo Jordan, nĩgetha ũrore nginya rũĩ rũrĩa ũrĩa athambire. Na mbica icio ciothe ndĩ nacio haha. Nginya ũmũthĩ maĩ macio makoragwo mahana ndubia, nginya up to date, harĩa ũrĩa Naamani erirwo agethambe. Kĩrĩa Ngai arorire ũyũ Elija erire Elisha, tondũ ecirĩtie nĩ sacrifice, akĩmwĩra, "I don't like your sacrifice." But na ndiauga sacrifice nĩ njũru. Ona tũkĩrĩkia haha nĩ matũme na njĩra nene mũno na njĩra ĩgwete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, he kĩndũ wagĩrĩire gũtaũkwo, ũmenye haha nĩ kũhera, haha nĩ sacrifice, haha nĩ kwĩhinga. Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, magĩthiĩ kũingata ngoma ikĩrega kũmathĩkĩra. Mũndũ ũcio agĩũka kũmathitanga, akĩra Jesu, "Arutwo aku matinda makĩhoera mwana wakwa na matina mũteithie, na nĩ watũmire." Jesu akĩmoria, "Ngũikara na inyuĩ nginya rĩ, inyuĩ andũ imani haba?" Jesu agĩthiĩ kwĩ mwana, akĩũria mũthuri ũcio atĩrĩ, "Mwana ũyũ ambiri kũgwa rĩ?" Akiuga, "E mũnini, akagwa mwaki-inĩ na kĩ." Jesu akiuga atĩ, "Mwana, honoka, ũkĩra," na akĩhona. Hwaĩ-inĩ rĩ, arutwo a Jesu magĩkora Jesu, makĩmũtwĩra. Jesu akĩmera, "Mũtiũĩ, reke ndĩmũbundithie kĩrĩra." Ngoma ingĩ ta ici rĩ, itierenda mahoya, irenda mahoya na kwĩhi Kũhingĩrwo. Kwĩhingĩrwo. Koguo he ngoma irenda kwĩhingĩrwo, itirenda sacrifice. Na rũciũ nĩ deliverance na nĩ tũrenda sacrifice, koguo ndirauma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wega ũkona kũmenya atĩrĩrĩ, haha nĩ sacrifice, na nĩkĩo ona niĩ ndihiũhaga kwĩra andũ hai sacrifice haha. Ĩ wĩte mũcemanio, understand the context of the word ĩrĩa ndakũhunjĩria, ũthuthurie kiugo kĩu, ũdigest kiugo kĩu, wĩke kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Na tondũ kiugo kĩu nĩkĩo taa ya mĩguu yetu, Ũtheri wa magũrũ maitũ, riumĩrĩra ritũ na nja ya mũtũrĩre, nĩ kũrĩ kĩndũ tũrabatarania makĩria ya kĩrĩa tũĩ. Biblia yuga thĩinĩ wa Aisiraeli magĩkorwo matarĩ na Ngai wa ma. Ta njĩra, barũthi wĩikarĩte kanitha mĩaka 30, ũcoke ũkoragwo gũtiarĩ na Ngai wa ma, ũngĩigua atĩ mĩaka 30 ũtũrĩte kũu na Jesu nĩ gũcoka aracoka na mũtirĩ na Ngai wa ma na mũtirĩ Ngai ũrĩa mũramathia, ũgwati harĩa ũkĩrĩire nĩ ha? Magĩkorwo matarĩ na Ngai wa ma na mũthĩnjĩri wa kũmaruta kĩraga. Nderie mũndũ ũmwe wa gwitũ, ndĩramũrũgamia Sunday, ndĩramwĩra tũrenda irathimo, no he kĩrathimo kĩngĩkũnina, na nĩ ngenda tũhunjie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩngĩkũnina, ngũrehere ngirĩnda, ngũnengere ngirĩnda ya magũrũ matandatũ, ngirĩnda kũgũrũ kuma 250,000, na ũkũbatara gũtwara mwana cukuru. Na haha nĩho ndera andũ a Ngai magĩkorwo matarĩ na Ngai wa ma. Tũthomere tu onokorwo gũtũthomera ta baitĩrĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire. Koguo andũ aya macokereire Ngai nĩ mathĩna marĩa mamakorire. Nĩ kũrĩ andũ macokagio na kũrĩ andũ Ngai agũcokereria. Mũtikamakere mathĩna marĩa mũgereire na ruo ruothe mũgereire. Mwacokerera Ngai agwĩka atĩa? Nĩonekire nĩo. Ngai nĩonekire nĩo. Namo mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkumagara ona kana ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ. Gũtirĩ kũndũ gwĩ thayũ ũrĩa ũkumagara kana gũcoka na mũciĩ. No rĩrĩ, andũ othe arĩa matũũraga Gara ona kana ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ, I mean, andũ arĩa okay, fine. No rĩrĩ, andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ nĩ makoragwo nĩ maũndũ maingĩ na ma kũmanyarira, nao magĩgĩikara o ta mahehenjangĩtwo biũ, o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ na itũũra rĩgokĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ, nĩ ũndũ Ngai nĩ amanyaririthĩtie na mĩnyarirĩko ya mĩthemba yothe. Nĩ ngoma ũmanyarithĩtie? Aca. Nĩ mũndũ. Ngai nĩ amanyarithĩtie mĩnyamaro ya maũndũ mothe, no akĩmanyarithia endaga mamũcokerere. Na nĩ ũndĩaria mũndũ atĩrĩrĩ, amba wambe kwĩrora atĩrĩrĩ, Ngai arenda atĩa nani? Barũthi, maũndũ matatũ Ngai athimaga. Ũndũ wa mbere nĩ gũtwarana na Ngai. Mũndũ wa Ngai, menya gũtwarana na Ngai. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo patient. Kĩgerio kĩrĩa kĩnene thĩ ĩno nĩ gũkirĩrĩria. Barũthi, tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩu nĩ scripture gũtũthomera nĩgetha tũrĩkie. Thĩinĩ wa James, Jakubu 2:1 kũrĩa mweri wa 2, ĩriganĩtie na Hibirania, wahĩtũka Hibirania, wahĩtũka Hibirania 1 kũhurutia mweri wa 2. Mweri wa 2. Ariũ a baba, mwakorwo na magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Warĩkia gũkirĩrĩria. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna. Koguo gũkirĩrĩria he wĩra kũrutaga. Ĩĩ. Nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna. Nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna. Na agima. Na agima. Mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Atĩ aria baba, tuai nĩ gĩkeno hĩndĩ ĩyo mũkũgerio, nĩ tondũ yũkĩte kũgeria nĩgetha mũtuĩke agima, agĩrĩru kũna, gũtarĩ kĩndũ mwagĩte. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩgũteithagia atĩ kwĩ rĩmwe Ngai akũingĩragia kĩgerio-inĩ, na kwĩ hĩndĩ Ngai akũneaga ũndũ akĩenda gũkũrathima. Na haha nĩho twenda kuga twĩrane atĩrĩrĩ, nĩ wega kũbabanũkĩrwo tũmenye matukũ marĩa tũrĩ, tũcokerere Ngai, tondũ patient nĩyo twarĩrio haha, ũhoro wa gũkirĩrĩria gwitũ na ũhoro wa kwĩhanda gwitũ nĩguo ũranindĩkana nĩgetha tũkorwo tũrĩ agima. Akirĩrĩria hanini, mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ aroka. Amba ũtige gũthi kũu ũrerirwo, amba ũtige gũthi kũhakwo maguta kũu ũrahakwo, amba ũtige gũthi kũmoywo kũu ũrathi kũmoywo. No niĩ ũngĩ na nĩ waririkana ũrĩa ũngĩ wagĩtaga breast and honey, no ma Ngai, Ngai aririkanage atumia arĩa ithe witũ. Ngai nĩ akamũririkana, ndĩmũhoyagĩra mũno. Harĩ kanitha wetagwo breast and honey. Area Ngai International anga what ministry? Breast and honey. Breast and honey, sijui what, anga do international anga ciathire. Whatever. Ciaikũrũkire. Imagine ũtanathi gwĩka ũguo mekagwo, amba ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, ũria Ngai. To be Gũkirĩrĩria sack nĩ- problems. Yeah, we sack the problem. No yes, problem ciarutagĩrwo gũkũ. Ta iria. Ta iria na So Bwana they are asifiwe sana. hacked. Bwana apewe sifa sana. Anyway. Ũndũ wa kerĩ mwauma thĩinĩ wa patient. Nĩ gĩkĩ nĩkĩo ingĩenda Ngai agũteithia mũndũ, mũndũ wa Ngai, after patient, tondũ andũ aingĩ matirĩ gũkirĩrĩria. Nĩguo. Wagera thĩna-inĩ nĩ ũteng'erire na gũkũ, amba ũkirĩrĩre hanini, ĩndĩ uma mahoya, eterera o hanini, nĩ ũkũigua thauti ya Ngai. Nĩ ũkũigua thauti ya Ngai, eterera o hanini. Wahũrĩra Pastor Reverend Keva kana wahũrĩra Pastor Ngaruiya kana ũrĩa ũngĩ thimũ, waga kũmũnyitia rĩ, eterera o hani, ndũkaume kwa njũkũngũ rĩ, thiĩ ũthiĩ kwa njũkũngũ meri. Eterera o hanini. No warĩkia mahoya ma thikũ 21, no warĩkia mahoya ma thikũ 3. Ona minji ũtangĩkĩhanda hwaĩ-inĩ, barothi, nĩ wahandire waru Nyandarũa, ndwahandire hwaĩ-inĩ ũgĩthiĩ kwenja, ũracietereire mĩeri ĩno. Mĩeri 2. Tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩendaga gwetererwo, koguo gĩa na ũkirĩrĩria. Biblia yugaga thĩinĩ wa Psalms 40 kũrutia mweri wa 1, barothi, tũthomere. Rĩu nĩ scripture ũgũthomera ihenya ihenya ihenya, Psalms 40, nĩgetha tũmaige Ndagĩka nini scripture. mũno mũno makĩria. O nĩ twarĩkia. Ndagĩka ta 5 ũguo. Haya. Psalms. Psalms 40, reke ngĩgwete atagũtinda ũgĩthoma. Yuga atĩrĩrĩ, gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie, netereire Ngai thĩinĩ wa irima rĩa moro. Hau wetereire Ngai nĩ gũthirathiraga, no we nĩoĩ gweterera Ngai. Ndateng'erire iretherero, ndateng'erire ithũĩro. Jesu akiuga mahinda ma mũico nĩ mũkerwo Jesu ena gũkũ, nĩ mũkerwo ena gũkũ, no ũcio wĩ nyũmba ndakanaume, na ũrĩa wĩ igũrũ amweterere, nĩ tondũ gweterera Ngai nĩ kũrĩ igai. Mũndũ wa Ngai, reke ngwĩre, nĩ kũrĩ rĩũrĩro rĩrĩa rĩa ma, na kũrĩra kũrĩa gwĩ kwa ma, ũrĩra kwa Ngai. Na ũrĩra Ngai, ũndũ wa mbere ũkona Ngai wa ma, ũndũ wa kerĩ ũkona mũthĩnjĩri ũrĩa ũĩ wega, ũrĩa ũĩ mĩthiĩre yake na mĩtugo yake, nĩgetha akuonie njĩra cia ũthingu na ũtheru na agagũkinyanĩria matu-inĩ. Ũndũ wa gatatũ, korwo na mawatho maku. He maũndũ itangĩkĩra. Okay, baruthi, ingĩkwĩra ũrute nguo cia thĩinĩ rĩ, ũndigĩre ũkagĩra next week rĩ, ũreciria what I'm doing with it? Tondũ he maũndũ ni ĩkorwo na mĩhaka ya mwĩrĩ waku. Maguta ma Ngai na nyondo irokanĩra, maroho rĩ na gũkoma nawe rĩ irokanĩra. Ĩ tondũ nĩndakwĩra ngome nawe nĩgetha ngũrute maroho macio, nĩ ndakũiga wabici umage thaa 2, thaa 4, ngacoka ngakwĩra nyũmba nĩ ihingirwo, no tũrĩ haha Nĩ gũkoma. tũgĩtue atĩrĩrĩ, nĩma nĩ marakĩrutwo ũguo maroho macio. Ũyũ mũrutani rĩ, ithe ndarĩ na marĩa gũkĩrehe tũruga gĩtigagĩrwo mothe. Imagine, Ngai mwathani. Waitĩrwo nginya make ma gũtharia na ma matũhũhũ na ũtunyani na maroho. Watha kũ reason ũtanamba gwĩka ũndũ. Reason. Maũndũ matatũ: korwo na Ngai wa ma, rĩu nĩrĩo rĩũrĩro rĩa ma. Korwo na mũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩkiraga, ũkamwĩra na ũkamenya ũyũ nĩ andeithagia na njĩra cia ũthingu na njĩra cia ma, na he handũ arandwara. Ũndũ wa gatatũ, korwo na watho, tondũ kĩu nĩkĩo kĩagĩte kwa Isiraeli makĩgera maũndũ maritũ mũno. Ĩĩ, ti kũrogwo marogetwo. Ti kũrogwo ũrogetwo. Ndakwĩra ndũrĩ mũroge, na nĩ ngũcokera rĩngĩ, ndũrĩ mũroge, na angĩkorwo nĩ kũrogwo wĩ mũroge, nĩwe werogire. Na nĩguo ndĩmerire kĩroko ka video kangĩ gwĩkĩte, we nĩwe Ndinona. mũrogi ũrĩa mũnene wa mũtũrĩre waku. He mũndũ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Pastor, ndoka huduma na ndĩrenda kũmenya nũ ũthũkĩtie, tondũ twarĩ atongu mũno na tũgĩthũka." Ngĩmwĩra niĩ Ngai nĩ andeithia, tondũ ndonire ũyũ na ndamũhoera ndiĩmũteithie. Ngĩmwĩra nĩ ndona mũrogi, ũinũke ũthiĩ wĩrore, ũcoke ũhũrĩre thimũ hau gĩcicio-inĩ. No gĩcicio akĩnjia nĩguo ĩ athiĩ akĩnjia, "Ngai, pastor, nĩ ndeyona." Ngĩmwĩra rora rĩngĩ, ĩ nĩ niĩ. Wa gatatũ, ĩ nĩ niĩ mũrogi ũrĩa mũnene nĩwe. Nĩguo ndĩmerire, by the what a coincidence. Ngorora thikũ ici ndĩhe tũnyamũ ndĩrekĩra rũcinĩ tũ video o mũthenya, ko mũthĩ gekugaga mũrogi ũrĩa mũnene wa mũtũrĩre waku nĩwe. Nĩwe. Na ndigũkĩ na no Etha mũthĩnjĩri wa ma wa gũgũtungatĩra, ũcoke wethe Ngai ũrĩa wa ma Nĩguo. na kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai. Ũndũ wa gatatũ, ndagũthaitha wĩĩkĩrĩre mĩhaka. Baruthi nĩ oĩ gĩkĩ, he kĩndũ itarĩaga. Ũngĩenda kũmenya mũno, ũria mũthuri ũyũ, nĩ agũkwĩra Pastor Ngaruiya ahana no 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 he maũndũ akũmenya na he maũndũ agũkwĩra. Na no ndakwĩra atĩrĩrĩ, korwo wĩna mĩhaka, he kũndũ ũtangĩrĩa na he kũndũ ũngĩrĩa, he kĩndũ nguo ũtangĩhumba ona korwo nĩcio fashion. He handũ ũtangĩingĩra. He handũ ũtangĩingĩra ona angĩkorwo nĩ haroneka hehega atĩa. He maũndũ ũtangĩka. Njaga yaku nĩ ya bata mũno gũkĩra ũcio ũrakũhoya. Ndaririkana hĩndĩ twaumĩte handũ twathiĩte na mũmemerekia ũmwe wa Inooro TV wĩtagwo Helen Muthoni. Twatwarĩte mũrata witũ handũ na gũkũ Ithanga. Oh, shut up. Tondũ twakuĩtwo na ngari ya gũteithio, hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ ngari, na nĩkĩo Ngai anga atũheire ngari. Mũtugo mũingĩ wa aini ngwĩciria nĩ macenjirie wa hĩndĩ ĩyo, mumaga handũ igongona mũkagera handũ mũgĩkĩheo kanyamũ. Rĩu ithuĩ anga tũtiamenyete. Rĩu rĩrĩa tuokire kũrĩa twaingĩririo rĩ, tũkĩona ai aca, no ũmenye mũndũ ekivyake tũ twĩ ngari tofauti. Twacemania nake ngĩti-inĩ, ngĩmũria, "Nĩkĩ ũreka?" Akĩnjĩra, "Matatũ ndĩretha." Ngĩmwona nĩyo ndĩretha ĩ, tondũ nĩ gũkũ ndiahota gwĩka atĩa? Kũingĩra. Ndingĩhota kũingĩra. Rĩu twokire tũkĩaragia ngari-inĩ, tukĩigua harĩa Ngira House, tukĩrana hi na kaĩ nĩ ma Ngai nĩ abatara gũtũrathima, tondũ rĩu rĩ, ngari ĩno nĩyo ĩngĩatũma tũingĩre kũrĩa Ngai atarenda. Rĩu nĩ wega ũmenye he handũ ũtagwo nĩ kũingĩra, ona ũkuĩtwo na ngari ĩyo yene, onokorwo nĩ yaingĩra. You must. Ti uge atĩrĩ, rĩu tũngĩkire atĩa na Tũngĩgĩkire tũkiuma hamwe atĩa, ma? ithuothe? No. Ingĩtuire special. Ai, ai ai. Tiga gwetha supportive document. Mehia mothe nĩ marĩ supportive document. Waganu wothe nĩ ũrĩ supportive document. Ũru wothe nĩ ũrĩ supportive document. Nĩguo. Wanangĩki wothe nĩ ũrĩ supportive document. Tondũ mwarĩ na supportive document ya kuga atĩrĩ, tarakenyua kĩrĩa Of gũikara, course, yes. wacha nikae hapa. No wakorwo na Ngai ũrĩa wa ma, ũkorwo na mũthĩnjĩri ũrĩa wa ma, na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, ũkorwo na kĩrĩro na mĩhaka yaku, nĩ ũkũgacĩra. Ndĩrona producer aranjĩra nĩ akũngũtha rũhĩ, no njuge atĩrĩrĩ, science onokorwo tiguo rũhĩ. Thikũ cia gwĩkĩire na ngo ciothe, akona ndĩrona ĩrĩa Ndĩrona- agekĩra ĩngĩ na akona wĩna ĩno rĩu na thimũ. Rĩu ndona njĩka ritho ũũ, na njĩka ũũ. No njĩre mũndũ wa Ngai, ndũkareke rĩũrĩro rĩtuĩke ithirĩro. Nĩguo. Nĩ kũrĩ Ngai ũkwendete mũno. Nĩ kũrĩ Ngai ũgwĩciragia. Barũthi, ngĩrĩkĩrĩria, nĩ kũrĩ andũ mahikire no kĩhiko gĩgu gĩtũra maithori, kũrĩ andũ maingĩrie thĩinĩ wa relationship ĩgĩtũra kĩeha, kũrĩ andũ mathire mawĩra gavana kũrĩa kũngĩ na diaspora magĩtuĩka maithori. Ngai witũ ndarĩkĩti nawe. Mwethe na nĩ akuonekana. Biblia iguĩte thĩinĩ wa Jeremia, makĩnjetha na nĩ ingĩonekana thĩinĩ wao, na noho watũthomera atĩ ona korwo nĩ tuone hithĩte mũno, no arĩoneka thĩinĩ witũ, ndarĩ tũtirika na ndetũtiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Toe. Kei tũhoe. Gaturume ka ũthingu, mũthamaki wa riri, wa gwĩkĩrĩrwo na gũtĩĩo na kwambarario, mũnene wa nene Jehova, mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ kanitha waku twagĩire kĩene. Jehova, gatũrũme ka ũthingu, nacio ng'ondu ikĩũra na ikĩhurunjũka ikĩriganĩrwo Jehova nĩ ũndũ wa the prodigal son. Na prodigal son nĩ athiaga na ageciria kerĩ, agacoka na mũciĩ. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ twahera, nĩ twakaĩra tha ciaku, nĩ twakaĩra rĩtwa rĩaku, gatũrũme ka ũthingu. Ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, andũ nĩ twariganĩirwo nĩwe, tũgĩkorwo tũtarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, tũgĩkorwo tũtarĩ na thenjeria gũtũbundithia kĩrĩra, na ũndũ wa gatatũ, Jehova, tũtangĩkorwo tũtarĩ na watho. Woi Mwathani, tũkĩingĩra thĩinĩ wa great trimo, tũkĩingĩra thĩinĩ wa wagi, mbura ĩkĩaga, Jehova, mathĩna makĩingĩha, tũgĩtiga kũrongoria Jehova, tũkĩrongoria marĩtwa manene, tũkĩrongoria taito, tũkĩrongoria Jehova kũgĩa na ũhoti mũnene. Jehova, gatũrũme ka ũthingu, na arĩkorwo waigua tha, wericũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo ta ũrĩa wericũkirwo Nineve, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahorwo na Kenya, Ngai ũtũhe mbura ya kĩmera, tondũ ng'ombe, Jehova, na indo no kũherithĩka na gũtirĩ handũ cia kwĩhĩirie. Nĩ ithuĩ twatigire Ngai ũrĩa wa ma, tũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũĩ, tũkĩrũmĩrĩra maũndũ ma kũrathĩrwo, tũkĩrũmĩrĩra maũndũ ma kwĩrwo, tũkĩrega gwĩcarĩria Ngai, tũkĩrega kwĩmathĩria Ngai, tũkĩrega we Ngai kĩhumo gĩa thayũ na Ngai wa thingu mũtũra muoyo, tũkĩaga athĩnjĩria gũtũrĩithia. Mwathani, tũrĩa ũtũraga muoyo, twĩ rũgũrũ, twĩ itherero, twĩ irathĩro, Jehova Mwathani, tũkĩrigwo nĩ harĩa ũkoragwo. Mũthenya ũmũthĩ nĩ twagũcokerera, mũthenya wa mũthĩ nĩ twagũcokerera, twagũtua rĩũrĩro ritũ. Ngai, tuorĩire kũrĩ arata, Ngai, magĩtũte mũno makĩria, tũkĩrũrĩra kũrĩ andũ arĩa matũĩ, magĩcapoti mehia marĩa twĩkaga. Ithuĩ nĩ mwanja twethaga, nĩ mwĩhoko twethaga, nĩ kĩrĩgĩrĩro, no ũmũthĩ nĩ twatua matua magũgũcokerera, magũgũcokerera. Gaturume ka ũthingu, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, mũthamaki wa riri, we have come back to thee, Jehovah. You are God of another chance. Mwathani Biblia yugaga werirĩrwo Nineve Jehova gatũrũme ka ũthingu, nao Ngai ũkĩmathikĩrĩria ona matigarĩtie matukũ 40 manine, ũkĩmahe ihinda rĩngĩ. Jehova, nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, ndagũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ wa mũthamaki ũrĩa atũtongoria, mũnini wake Jehova, na government yake yothe Jehova, na mwena wa opposition, gatũrũme ka ũthingu. Reke Mwathani ona Kenya tũgũcokerere, nĩ tondũ tũugire na hinya wa mahoya Mwathani na tũgĩkũrongoria, no nĩ tũkinyĩte handũ tũkahũthĩra gĩthũri, nĩ tũkinyĩte handũ tũkahũthĩra hinya witũ na tũkona tarĩ ũhoti witũ Jehova, tũkambi kwĩrĩhĩria maũndũ na maya na marĩa mangĩ. Jehova, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩra kũigua tha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Ũririkane president witũ Jehova, na mũnini wake na thirikari yake. Ũririkane mwena wa mũng'ethanĩro Jehova, na nĩgetha ũtũhe thayũ na ũtugi waku, na nĩgetha Kenya na hoi ũi mũtũũro muoyo. Andũ maugire na makĩanĩra makiuga ũthamaki ũyũ waumana na mahoya Jehova, no rĩrĩa mũthamaki aikarĩire gĩtĩ nginya hunjia tũgĩ compromise, andũ othe tũkĩaria ũru, andũ othe tũkiuma njĩra-inĩ ciaku, andũ othe tũkĩaga gũkũrongoria, andũ othe tũkĩaga njĩra gũkũrũmĩrĩra, tũkĩonania ũhoti kana hinya witũ, nawe Ngai ũgĩtũtiganĩria. Nawe Mwathani, igua tha, igua tha gatũrũme ka ũthingu, igua tha ũtũiguĩre tha Jehova, nĩ tondũ ona wa ciana citũ, nĩ tondũ ona wa andũ arĩa akũrũ Mwathani, na nĩ tondũ wa mahiũ mũtũra muoyo maraherithĩka Jehova Ngai, nĩ tondũ he handũ twakinyire tũkĩaga Ngai ũrĩa wa ma. Ũndũ wa kerĩ, tũkĩaga athĩnjĩri a gũtũbundithia, magĩ compromise na thirikari, matuĩtwo ritho rĩa thirikari, matuĩtwo mũgambo wa thirikari, aini aitũ Jehova arĩa matuĩtwo mũgambo kũrĩ thirikari, nĩgetha Jehova mauge ũrĩa wendete we, nĩgetha ũthamaki waku wĩkĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kaga kũu igũrũ. Tũkĩriganĩrwo nĩ njĩra cia ũthingu, tũkĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa ma, tũkĩremwo nĩ njĩra ciaku Ngai. Nĩ twagũcokerera mũthenya wa ũmũthĩ. Yakaramagandarababosaĩ yekerebena magandarababoseria yakaramagandarababosaĩ yakayata magandarababoseria yekerebena magandarababose yekerebena mazeria shatai rakamayata magandariba yekerebena mazeria shatai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, andũ a Ngai a tene magĩkũremera Jehova, makĩriganĩrwo nĩ harĩa ũmarutĩte, makĩhoya ngai ng'eni. Wona ũguo ũkĩrakara, ũkĩmatiganĩria, ũkĩmaneana kwĩ mũthamaki wetagwo Nebukadineza matukũ 70 makĩherithĩka. Ndũkareke bũrũri ũyũ na andũ aku maherithĩke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, nĩ twagũcokerera Jehova, nĩ twacoka na kũrĩ we gatũrũme ka ũthingu. Ũi Mwathani, ũtuĩke rĩũrĩro ritũ. We nĩwe rĩũrĩro rĩa ma, we nĩwe rĩũrĩro rĩa ma, we nĩwe rĩũrĩro rĩa ma. Kũrĩ arĩa othe manora kũrĩ we na manacoka kũrĩ we, ndũrĩ wamatiganĩria, ndũrĩ wamatirika, ndũrĩ wamamena. Wanamarũĩra mbere ciao, ũkariganĩrwo nĩ ũũru wao, ũkariganĩrwo nĩ waganu wao, ũkariganĩrwo nĩ mahĩtia mao. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Ngai, ũtũkinyĩrie tha ciaku no tũrekere mehia maitũ mũtũra muoyo. Mwathani, Biblia yuga thĩinĩ wa Danieli 9 kũrutia nĩ mwari wa 1, maithori marĩa mahoirwo na mahoya marĩa mahoirwo nĩ ndungata yaku Danieli, akĩmenya nĩ ihinda rĩa kũhera, na rĩrĩa macokanĩire ũkĩmwĩra Ngai no kĩhĩta no nginya andũ aku macoke Jerusalemu magagwakĩre kĩgongona. Cokereria ng'ondu ciaku Ngai, cokereria ng'ondu ciaku Ngai, cokereria ng'ondu ciaku Ngai, cokereria ng'ondu ciaku gatũrũme ka ũthingu, cokereria rũru rwaku gatũrũme ka ũthingu. Nĩ kũrĩ andũ twĩna ndini nene Jehova, rĩu tũtibuataga we, tũbuataga rĩtwa rĩa ndini, tũbuataga makanitha marĩtwa manene, nĩ twatigire gũkũrongoria we kĩhumo gĩa thayũ. Ngai, tũiguĩre tha no tũrekere. We nowe rĩũrĩro rĩrĩa rĩa ma, mũthiro wĩ hakuhĩ, we Ngai witũ nowe rĩũrĩro rĩrĩa rĩa ma. Nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Barothi, tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 56 kũrutia mweri wa 10. Isaia 56 kũrutia mweri wa 10, noguo tũthomera. 56 verse 10. Arangĩri ake nĩ atumumu, nao othe matirĩ ũndũ moĩ. Acio othe matariĩ ta ngui ĩtaragia, ĩkaremwo nĩ kũgamba. Matũire marotaga makomete thĩ, na othe no kwenda mendaga gũcũnga makome. Atĩrĩrĩ, ngui icio no gũkoroka ikorokete na itingĩhũna ona atĩa, nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini, othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao ene, nao othe mũndũ o mũndũ o mũndũ ecaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki. Ningĩ acio nĩo moigaga atĩrĩrĩ, ũnganai ndĩmũrehere ndibei, na ithuĩ tũcoke tũtereme njohi ĩrĩa ndũrũ, twĩhũnĩrĩrie mũno, ningĩ rũciũ rũkahana o ta ũmũthĩ, oro mũthenya mũnene mũno ũtangĩheanĩka ũrĩa ũhoro waguo ũtariĩ. Icio nĩ ciugo cia Ngai. Isaiah 55 56 from 56 from verse 10. Arĩkia. Niĩ reke nyambe ndĩmwĩtĩkĩrie mũrute offering nĩgetha tũcoke tũingĩre break ya ndagĩka ĩmwe igĩrĩ nĩgetha ngaribisha mũgeni wĩ haha. Namba ya kũruta offering nĩ 0710 180 200, 0710 180 200. Ithirĩro rĩ hakuhĩ, rĩũrĩro rĩa marĩkũ rĩrĩa tũgũcaragia mũthenya wa ũmũthĩ. Na no igua maandĩko marĩa twarĩkia namo ti mahũthũ, tondũ nĩ werwo kũrĩa ũrĩire ũguo nĩguo kũhana. Ta wĩthuthurie verse ĩyo twathoma ya mũico. 0710 180 200, namba ya kũruta offering 0710 180 200. Ũngĩkorwo biũ biũ no wende ona ũkorwo ũrĩ mũshirika wa online wa Kingdom Seekers Kitengela, ũkũhũra namba ĩyo 0710 180 200. No text, WhatsApp message ya kawaida, na ĩyo noyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering. Ndetĩtie TV igĩrĩ iria tũigĩte cigũkĩheanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo angĩkorwo wĩ haha na no ũheane TV ya gwĩkĩrwo kũrĩa kanitha-inĩ, icio ingĩ nĩ iramauntirwo kanitha-inĩ iria twaheanire, na iria andũ a Ngai maheanire o hamwe na mũndũ gwĩtwo Mr. Maina na andũ ake, na ithuĩ tũkĩheana kamera. Na nĩ tũigĩte kũgerera hihi platform ĩno itũ, no twende andũ erĩ merutĩre maheane TV igĩrĩ, tũtigĩtie screen igĩrĩ. Korwo wĩ haha na nĩ ũrathimagwo nĩ kiugo gĩkĩ, ke tũtige ke tũhumbe nguo ya Ngai, I mean, nyũmba ya Ngai thoni. Ti wathiĩ wona kwĩna ũrugarĩ ũgaikara o kũu ũgiĩkage, na nĩ ũramenya no ũhote kũheana fani kũrĩa. Nĩ tũrabatara screen igĩrĩ, na toro ũguo tu, ona nĩ tũrabatara kamera extra. Koguo angĩkorwo no ũhote hihi kuona cia kamera ũmũthĩ, ndĩrabatara screen igĩrĩ, na ndingĩthũra andũ aigana ũna merutĩre kũgũra kamera ĩyo, nĩ tondũ nĩ njũĩ twĩna ũhoti wa gũkorwo tũgĩka ũguo. Koguo angĩkorwo wĩho na no ũhote kwĩrutĩra screen ya size, is it 40? 50. Sorry? Iria ingĩ mwagũrĩte nĩ 50. Size 50, okay, cia size 50. Koguo ĩkorwo no ũhote kũruta screen ya size 50, screen igĩrĩ ũguo hau, no ũhote kũheana ĩmwe wĩ wike kana ũheane cierĩ, well and good. Ũguo no ũhote kũ participate thĩinĩ wa kamera, uge barothi nĩ gũtũma ngiri 50 ciongererwo he kamera, barothi nĩ gũtũma ngiri 20 ciongererwo he kamera, nĩ tũgũcokia ngatho. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩno ya Pastor Ngaruiya, 0710 180 200. Tũkwamba gũikĩria, ngĩcoka no nyende tu andũ erĩ merutĩre mahe screen mũthenya wa ũmũthĩ cia kũrĩa kanitha-inĩ, rĩrĩa cikwĩrorerwo andũ maigua kiugo nake Ngai kana ũrĩ harĩa ũrĩ, irathimo igoka. Tambe tũikĩrie ndagĩka oro ĩmwe, tũgũcokereria na mũgeni. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera, ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda, mahĩndĩ mena ruo, mwĩrĩ nĩ wagire hinya. Ndũkamake rĩu, amu twĩna kĩhonia. Twĩna instant coffee. Kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ, kuongerera mwĩrĩ hinya, kũnina kũnogerera, gũthambia thakame na nĩho kweheria toxins, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku o wega, na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre, tũhũrĩre thimũ 0722 687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo ũkĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ. Wow, nĩ tũcokereria ũhoro rĩngĩ. Ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria, na twakĩjoinwo nĩ Mr. Maina. Karibu sana. Asante sana. Yes, ũhoro wa kũrĩa ũrarĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Kũrĩa ndĩrarĩ kũrarĩ kwega. Kũrarĩ na thayũ. Na ndiguĩte kaũndũ na kanini. Jehova nĩatũmenyereire. Na harĩa arĩa othe marerorera Barũthi wa Thayũ TV, ndĩmageithie mũno. Na ndĩmere ndicenjetie rĩtwa. Maina, rĩtwa nĩ Maina wa Maryland. Mũthuri ũtarĩ maũndũ maingĩ. Na mũthuri mwĩhorereri. Mũthuri ũmenyaga nginya ground ũrĩa ĩrauga. Ĩĩ. All right. Yes. That's good. Karibu sana, ithuĩ tũrĩ o haha. Na Ngai nĩ agĩtũgitĩrĩte na agatũmenyerera kuma rĩrĩgana. And twĩrĩgaine mũthenya wa, is it Friday? Friday, yes. Oh, ĩĩ, tũkĩ anoint kũrĩa Favor Gardens. Na twacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ ona ndege no yagĩcereirwo, tũgĩkorwo tũtirĩ acerere ithuĩ. Njugaga ũndũ makauga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya ũrĩa Ngai ekaga na ũngĩenda kũmenya favor ya Ngai rĩ, wĩbundithie gũtwaranaga na niĩ. Nĩ tondũ harĩa favor yokĩra no nginya rĩgwĩtĩkĩrĩra. Tondũ we ndona maũndũ mamwe mahana ta ciama cihanĩkaga. Nĩ ũcereirwo na gũkũ ngauga nĩ ĩrũgame, ĩgatweterera. Ĩĩ, ũngĩtwarana no nginya favor ĩgagwĩtĩkagĩra mwena ũrĩa ũngĩ, ona ĩgakorwo wĩ mũndũ favored, highly favored. Na ũngĩkaigua mũndũ auga nĩ highly favored, ũmũrore wega mũno. Nĩ tondũ nĩ ũkwambia kuona tũmaũndũ twĩho we. Nginya ũkauga nĩma mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Nĩguo, nĩguo. Yes, tukĩrenda kũrĩa kũrĩa favored. Yes. Yes. So karibu sana. Asante sana. Na wakora ngiuga koguo akorwo nĩ ũkwenda kũheana screen, twĩna tũrabatara screen igĩrĩ cia kuongerera kũrĩa, na cianyu nĩ iramountirwo kũrĩa igũrũ. Ciĩkuo? Ah, nĩ thaka mũno. Ah, nĩ tũgũbatara gũthiĩ gwĩka supervision. Ĩĩ. Yes. Rĩu nĩ tũrabatara screen ingĩ igĩrĩ, iria tũugĩte. Koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũheana screen kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩu kĩna ũhoro mwega ta ũyũ twaria haha, ndeciria ona ũgũka inbox yakwa ũnjĩre nĩ ũkũheana screen ĩyo. That would be much better. Ũka inbox yakwa ũnjĩre, Barothi, nĩ wona screen ĩyo mũraiga na niĩ ngũruta ĩmwe. Kana igua kũruta cierĩ is okay. Ĩĩ, akorwo nĩ ũkwenda still kũruta portion ya next week tũkaria ũhoro wa kamera, tondũ tũigĩte still tũkuongerera kamera extra, ũko inbox yakwa ũnjĩre, Barothi, niĩ nĩ ngũheana kĩgĩna fulani gĩa muongerere he kamera tũgĩũka next week. No thaa ici ndĩrenda andũ erĩ mahe screen. Kana ona mũndũ ũmwe oige ngũruta cierĩ, kana ona andũ atatũ moige hihi Barothi screen ĩyo ĩrauma mbia cigana, ũrĩa inyuĩ mũkwenda. Niĩ ndathiĩ na mbere kwĩbanga nĩ ũndũ wa ngita. Tondũ hena ngita ithatũ nderanĩire. Ciarĩ ithatũ kana igĩrĩ? Ciarĩ ithatũ. Ithatũ. Na andũ a kũhũra me kũu. Nao nĩ nginya Barothi no arerute. No ndĩramakire nĩ thogora wa keyboard wa ngita. Ndĩrĩ goro. Ndĩronire ndĩrĩ goro. Mũndũ oria, how much is the 50 inch TV, please? Magũrĩte mbia ciothe? 38. 38,000. Ngita yumaga atĩa 13,000. nayo? 35. Ndĩrĩ goro. Ngita Anjire, anjire thiĩ Audible, ndĩrathiĩ Audible. Credible. Ngita itikoragwo na goro. Ona ndarigwo ĩyo nĩ ĩrĩkũ, tondũ niĩ ĩrĩa ndorĩtio rĩ, tiga ta ĩno yakwa rĩ, yarĩ kĩndũ 35 anga 38, if I'm not wrong. Tiga rĩu ĩno ya ĩte mũthemba ũyũ, mũthemba ũrĩa ũngĩ. No, we no ũkorwo wagũrire digital, na ithuĩ tũragũra smart. Hau noho tofauti ĩngĩkorwo ĩrĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta hĩndĩ ĩrĩa ndĩragũra kĩndũ nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Amen. Tondũ ũngĩkĩra meciria atĩ ũragũra nĩ tondũ wa mũndũ, ũngĩkĩra meciria atĩ ũragũra nĩgetha mũndũ akũmenye kana agũtambũre, kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na ũheani rĩ, no ũkĩage. No ũngĩmenya ũreka ũndũ ũcio rĩ, tondũ ngoro yaku nĩ yendete gwĩka ũndũ ũcio rĩ, onakĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩgĩũka rĩ, andũ matikamenya, no kuona makonaga. Na ningĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, kũrũgama na wĩra wa Ngai rĩ, ndũrĩ hathara. Ndũrĩ hathara. Ndĩrakwĩra mũthenya ũmwe, ndĩrakwĩra atĩrĩ, we wĩ mũira, ndanakorwo ndĩ handũ hatĩka-inĩ. Tũgathiĩ kanitha, mũhunjia agatwĩra atĩrĩrĩ, wanarũgama na kĩgongona gĩkĩ, reke kĩrũgame nawe ũmũthĩ. Yes. Na tũkahoya ũkaigua nĩma, he bata kũrũgama na kĩgongona, tondũ ũyũ ti wĩra wa mũndũ. Aca, ũyũ ti wĩra wa mũndũ. Ũyũ ũkoragwo wĩra wa Ngai. Na rĩmwe tũtiheanaga tondũ twĩna indo. Tũheanaga nĩ kũmenya rĩrĩ, password cia mĩtũrĩre itũ, That is it. na kũmenya kĩrĩa Ngai endaga. Yes. Na kaba ũthike kĩndũ gĩaku nyũmba-inĩ ya Ngai. Barothi anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndaugire ndĩrutaga wĩra wa Ngai, nake Ngai arutage wakwa. Kaĩ ũreciria Ngai ũkĩruta wĩra ũigana atĩa na Ngai agĩkũruta wĩra ũigana atĩa? Na wake nĩ ahinyagia. Ũrĩheanaga cuba ĩmwe ya maĩ akũhe ndathani. Reke ngũthekie, he handũ twathire, we nĩ ũĩ mĩkawa ĩno ya Nairobi Yeah. rĩu ndĩtagwo ndĩhana ya gĩcagi, ĩkorwo ĩtukanĩte, wakora mwena ũyũ nĩ mũkawa, mwena ũngĩ kwĩna pub. Yeah. Mũrata ũmwe wakwa akĩnjĩra, "Ĩ, we anga kĩndũ ngũraga, ĩ, no korwo ndũnyua ndũkĩgũre." Rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ, no ndaikio magerio-inĩ, no ti ndĩranyua rĩ, nĩ ũkũheo. Ngĩkĩmwĩra etia. Etirie nyamũ yetagwo JD. JD nĩ ũndũ. Ĩyo nĩ ndũ. Twĩre. Tũteithie. Twĩ wa ground. Okay, nĩ rĩu we- JD rĩ, ũingĩra nĩ- na andũ Kenya Oh, gwara James Bond. Kũrĩ andũ makwendete mũno, nĩ wamateithirie gũtaũkwo maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ ũrarikana handũ tũrarĩ ũrahunjagia ũhoro wa password. Rĩu thikĩrĩria. Niĩ rĩ, nĩ njũĩ bei. Niĩ ndeciragia gwĩtia nyamũ ĩtaga 150 ũguo. 150. Let me tell you, yuma 4500. Icio ndwarĩhire. Aya, nĩ ndarĩhire na ruo rũingĩ mũno. Very painful. Nĩwarĩhire? Tondũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtia ĩ cuba, ũguo nĩ gwĩtia kadote ũguo, ndiũĩ ũrĩa maciĩtaga. Kado agĩgũtege kadoti. Kadoti, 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 kadoti. Rĩu rĩ, rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, icio ciathikirwo kũ? Kĩrabu. Kĩrabu. Na harĩ kurũmba ciagũrire ona kĩrĩa. No ko by the way yaumaga kĩndũ ciringi 100 kana 200 nĩ cingĩgũturire. Okay, no cingĩandurie tondũ rĩrĩ, kĩndũ kĩu gũtirĩ ũndũ gĩathiĩ gwĩka mwĩrĩ-inĩ gĩgũcoka. I mean, okay, ndingĩagĩturirwo mũno ĩ, no rĩu rĩ, mbei ciothe ta imagine oka cingĩagũrire ndarama. Ona kaba cingĩarĩ na nini. Rĩu rĩ, Kaba cingĩagũrire ndarama. Na kayamba. Ndona Andy Mwangi nĩ amĩũĩ. Aiga Jack Daniels. Jack Daniels. Niĩ ngwendaga kuoya James Bond. Niĩ ndamĩmenyeire hau. Niĩ ndimĩũĩ. Niĩ ndikũĩ ĩtagwo Jack Daniels. Rĩu rĩ, Penina Benjamin rĩ, oiga will give one screen. Penina, God bless you so much. Thank you so much. Na nĩwona Penina, Penina rĩ, tũtirĩ Penina he kaũndũ gake kamwe njũĩ. Na nĩyo ĩ thiri. Na nĩyo ĩ thiri. Penina nĩyo ĩ thiri. He hĩndĩ ekire ũguo mũthenya ũmwe ngwĩre, agĩka kaũndũ ndigũtinda ngiuga ũrĩa ekire mũtũrĩre-inĩ wakwa. But I think the same day or the day after that day nĩ aheire testimony. Na harĩ kaũndũ bado erĩga gwĩka kũrĩa kĩgongona na akĩhe testimony bado. Actually ũrĩa njũĩ mũtungatĩri atĩrĩrĩ, tiganya andũ othe matangĩhota kũheana testimony ciao haha rĩ, andũ arĩa aingĩ manerutĩra thĩinĩ wa wĩra wa Ngai rĩ, mũndũ no akwĩre, he mũndũ ũngĩkwĩra o testimony akwĩre kaũndũ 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 kaũndũ. Na niĩ gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ barũthi, ona ingĩkũhe thimũ yakwa ya 500,000 rĩ, na ngũime password, thimũ ĩyo ndĩngĩgũteithia. Ona ũngĩkorwo wĩ mũtũrĩre ona ũkorwo ũhana atĩa wĩ, ũtoe password ya Ngai harĩ mũtũrĩre waku rĩ, ũgũtũra ũrĩ o mũndũ ũrũgamĩte oro ũguo, ũrĩthiaga ũguo na ũgacoka na ũrĩ o mũndũ. Ta ngeci no ũrenda kũheana ĩyo ĩngĩ? Queen Esther. Aca. Joyce Ngugi. Joyce Ngugi, you see? Na no ahandĩire gĩtengera kĩea kũrĩa Marĩ. Kũrĩa Marĩ. Yes. Oiga nĩ ekũheana ĩyo ĩngĩ agatũma mũico wa mweri. Thank you. Niĩ ngita ciakwa nĩ ithatũ. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. No imagine ũthiĩte kanitha-inĩ ũkaigua ngita ikinyĩte gamba tiri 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 tiri. Hakiri ciaku igakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wateithirie ngaheana ngita irĩkũ. Tiga toguo, he mũhunjia ũngĩ ũthaka handũ TV-inĩ, ĩraingĩra nginya. Na nĩwe watũmirwo ũkagũra ngita. Nĩwe watũmire ngagũra ngita. Rĩu ta imagine ciaku nĩ thiaga ikaigĩtengera ngaigua. Hallelujah. Na ahũri ndaigua nĩ mambĩtie nginya kwĩbanga marĩ ona nĩ kwaga twagĩte. Yes. Na nĩkĩo nginya kuma Wednesday twenda kĩndũ gĩtagwo worship experience tũrĩa ciaga life. No he ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ aya. Tageriai gũthuthuria kĩrĩa andũ aya maheanaga kana merutagĩra na njĩra nene makoragwo monete. Tondũ ndigwĩciria tondũ mũthuri nĩ mũrutĩri mũno. Nĩ ũkwenda ũhũrĩre mũndũ mĩcemanio ũmũthiĩ kahora ũgerie gũtaũkwo tondũ he andũ makoragwo na indo na matiheanaga. Do you know that? Tarĩu nĩ respect atĩ Joyce Ngugi aheanĩte screen ng'ima ya 50 inches ya 38,000 atĩ ciana ciake igaga gũthiĩ thukuru. Ũroiga ũguo na nginya kana ka wacuka no we sponsete gaka gathomagĩra ici karĩa twatwarire. Wow. Joyce Ngugi. Joyce Ngugi. Tũrũ ũrutĩte wĩra wa Ngai. Na niĩ no nyende Joyce Ngugi. Penina Benjamin nĩ ndĩramenya nĩ ngũmũhũrĩra na he madam ũngĩ wĩtagwo Alice. Alice nĩwe ũratũmithĩria itĩ haha cia kanitha. Na ti gĩtĩ kĩmwe. Ona he mũndũ anjĩrire kũndũmĩra 50,000 tuongerere itĩ. Aratumithia itĩ 40. O, itĩ rĩu cia gũikarwo rĩu. Ĩĩ. Ciaku nĩ iria cia kĩrĩa cia Cia plastic na no nĩ ũrĩa no iratumĩka. ici ciratumwo rĩ nĩ cia harĩa ota-inĩ. Iratumwo rĩ nĩ cia gũkũ kũngĩ no ici ingĩ ndũnia gwitũ nĩ gũthimĩte. Waikarĩra ũguo gĩkĩ kĩa plastic kĩreka atĩa? Kĩrathiĩ. Andũ acio makĩrĩte. Tuĩka ti andũ ta niĩ. Ĩyo nĩguo ndaigua nani tondũ ndiendaga gaikaraga thĩ na mwena. Ĩyo gĩkwa andũ maikare kũu Rĩu nĩ tũrathiĩ. tũkoragwo arabu hinya wa Ngai wa cukari. Ĩĩ. But nĩ wega gũ set the standard. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, Nĩguo. Solomoni agũra gĩkombe gĩa thahabu gwake rĩ, agũraga gĩkombe gĩa thahabu nyũmba ya Ngai. Ĩĩ. Agũra kĩkĩ harĩa akĩririe, Ĩĩ. no harĩa akĩrire nyũmba yake na mĩaka 14 Ngai agĩaka na mĩaka 7. Atĩrĩrĩ, botige hakĩrĩ ũngũiga nĩ ekũruta screen ĩngĩ kaĩ tũgũkĩmĩhingĩrĩria. Aca, Ĩĩ, to ndiũke. God be the glory. Yes. To God be the glory. Koguo, na tũkwendaga Sunday igĩrĩ. school- Tũkwendaga igĩrĩ. Rĩu ona Sunday school matiakĩona yao. Oh. Oh yes, Sunday Sunday school. school kũrĩa igũrũ nĩwona. Ah, good. Rĩu tũtiga Thank you so kũgirio. much. Arimũ a Sunday school nĩo magũkena. Ha rĩu kiumia gĩũkĩte rĩ tũgakorwo tũgĩcaria kamera. Nĩ ndĩrona kamera nĩ ĩkonekana. To God be the That's glory. good. Andũ a Ngai, rekei tũrutage wĩra wa Ngai tondũ nĩ mũingĩ mũno aruti nĩo magaga. Koguo Na rĩrĩa Lois- ndamenyire thii Ĩĩ. ya kũruta wĩra wa Ngai, Ĩĩ. Sunday rĩ, Sunday ndaumire gũkũ gwitũ kanitha-inĩ ndatongoragia Kiswahili service, ngĩcoka ngĩthiĩ gwitũ gĩcagi. Tika nĩwanyita hau Aigua. ahĩtũka. Ndatongoragia Kiswahili gwitũ kanitha-inĩ, service. Umoja PCA. Tigana na ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, mũraida harĩa kwenda. Mũraida harĩa kwenda. Nĩ gũkena tũrakenanĩra. Rĩu rĩ, twauma hau rĩ. Tũrathiĩ gũtongoria ibada. Twathiĩ kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ rĩ, ũmenye gwitũ rĩu nĩ kũrĩa gĩcagi, kũrĩa mwena wa kĩrĩa-inĩ rĩ, kũndũ gwĩtagwo Gĩkĩndũ rĩ, nĩ twarĩ na igongona bishop nĩ okĩte, rĩ igongona rĩa Thanksgiving. Na hĩndĩ ĩmwe nĩarorire akiuga atĩ, na ndimenya nĩkĩ gĩkoragwo kĩhingĩrĩtwo harĩa, tondũ nĩ gĩ TV kĩrĩa kĩarĩ rĩ, kĩa mũgongo. Kĩa mũgongo. Akiuga haha kĩngĩehera hekĩrwo screen ya flat screen harĩa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, na twĩ gĩcagi rĩ, andũ mangĩthomagĩra rwĩmbo ha, Harĩa. na mahunjio ha, ngiuga nĩ nguta screen icio igĩrĩ. So gwitũ gĩcagi kanitha-inĩ mabuku ma rwĩmbo na mathara macio nĩ tũkũheana. Ĩĩ, tũrĩthomagĩra nyĩmbo harĩa ũguo na mahunjio harĩa ũguo. Rĩu tũgũthiĩ digital rĩu ũguo. Waikarĩte ha mũthenya ũcio? Ndaikarĩte oro kũu ũguo. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũma ũthiaga atĩrĩrĩ, nĩwona wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai hingo ciothe wanaũruta rĩ, kĩndũ gĩũkaga maita maingĩ 10. Haya. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Joyce Ngugi thank you mũno makĩria, Penina Benjamin thank you so much na mũndũ ũgwĩtwo Lois. Fresia nake rĩ. Hutchinson. Ĩni, rĩu Hutchinson. list-inĩ ĩyo. Yes. Nĩ ĩgũikĩria ngiri 15 towards the camera project. Hallelujah. Koguo by the way, andũ nĩ mambie gũtũma cia kamera, tũgĩũka next week rĩ tũkamwĩra mbia iria tũgakorwo nacio, tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. Ĩĩ. Wow. Thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Fresia, ona arĩa angĩ megũtũma towards camera project nĩ mathiĩ na mbere. Na ndĩmere ũndũ ũmwe ndĩmere atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mathi mathikĩrie kiugo gĩa kĩa rĩrĩ, giving out the Isaac. Ĩĩ. Ũgatigaga kuga ndũrĩ, Ĩĩ. ndũrĩ, tondũ na kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo rĩ, Ĩĩ. no ũkĩheane kĩhana Isaac waku. Ĩĩ. Gĩgũture. Na Ngai nyendete rĩrĩ, nyendete kũheo na ngoro ĩyo rĩrĩ. Ĩĩ. Nona ngoro ĩyo atĩ ũramenya ũraheana tondũ kĩu nĩkĩo wĩnakĩo. Nĩ ũririkanaga rĩrĩ, rũgano rwa andũ arĩa mathire makĩheana indo nyingĩ, no mũtumia ũrĩa waheanire, aheanire kĩ? Aheanire ndururu. Ndururu. No aheanire ngoro yake. Ngoro yake. Na Ngai akĩ, nĩwona ũyũ? Akĩrĩte inyuothe. Ũyũ akĩrĩte inyuothe. Ndũgeterere atĩ ũkaheana mirioni ĩmwe. Nĩwona kĩrĩa wĩnakĩo ĩyo? Ndururu ĩyo wĩnayo no ũkorwo nĩyo kĩambĩrĩria kĩa kĩa Harĩ kĩa ndĩrakorire- Angenagia. Tondũ no igua, nĩ amen kwaheanirwo. Nĩ kwaheanirwo. Don't do that. Rĩu rĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Kĩngĩ akĩnya kĩndũ kĩa. Baruthi he handũ ũtararĩ, ndakora mũthuri ũyũ akĩhunjia. Aya. Arahunjirie rĩrĩ, ndĩramũthikĩrĩria akĩhunjia we mũcemanio ũrarĩ mwega mũno. Ũrarĩ na andũ aingĩ mũno, ũrarĩ na nginya the host of heaven. Arahunjirie ũhoro kĩndũ gĩtagwo password. Arauga you can have the phone, but ũmĩkĩre the long password. It will not help you. Ona angĩkorwo nĩ ya mũtumia waku, wĩkĩre password ya mũtumia waku. Hĩndĩ ĩrĩa ahunjagia message ĩyo ndamũrorire ũguo, he preached the message, akĩhunjia ũhoro wa password, akiuga kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ matikanarathimwo nĩ maremirwo kũmenya password ya irathimo ciao. Atĩ no agũtigĩre thebũ ta ĩno ĩ kwa barũthi, ĩna 100,000, na ũkue hau ũkwendaga ciringi 10, ũkagĩre mara moja, na ci hau thĩinĩ, no tondũ ndũrĩ password ya that. Rĩu andũ magĩrĩire kũmenya password ya matu. Na ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ anoka obici ya barũthi anarora rĩngĩ agĩkĩra password ya save ĩyo. Koguo rĩ, no agerie gũthiĩ kũgeria gwĩka ũrĩa ekirwo. No tondũ ndoĩ arenda kwĩgerekania, arenda kwĩgerekania na ũrĩa barũthi ekaga ahihinyaga rĩ, agekĩra wrong ĩkamwĩra atĩrĩrĩ blocked. Na ya block let me tell you, once your password is blocked, kũmĩa block, no ũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Koguo kwĩ mũndũ wagĩrĩire gwĩka ũrĩa Ngai endaga, akĩrega gwĩka agĩkobia mũndũ. Agĩkobia mũndũ ũngĩ, Akĩhinga irathimo akĩhinga ciake. password yake. God Na have mercy. password yahingĩka reke ngwĩre atĩrĩrĩ, No hingĩke ũmũthĩ ũiguage andũ makiuga atĩrĩ no na ng'ania kwĩ hĩndĩ ma akoragwo ahana ũna, no kwĩ hĩndĩ acokire agĩthiĩ maũndũ makĩhĩtana, no kũgain that password rĩngĩ nĩgetha ĩgatuĩka atĩ nĩagacoka harĩa arĩ rĩ, ĩgakorwo nĩagakũra na thira mũtirima atarĩ amenya password ĩyo. Wow. Nĩkĩo nyendaga gwĩka maũndũ my own way. Exactly. Nyonagwo he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, he mũndũ nĩ ũkorwo wĩ either nĩ wĩyendete mũno kana nĩ wĩhithaga mũno, tondũ one tũkuona ũgĩka maũndũ maku wĩ wike, ndũrayacaga na mũndũ ũngĩ, ũkĩhitha kũraihu na Thika Road kũrĩa twĩ available, ngĩmenya bas ũguo nĩguo ndenda, kumbe nĩ mũrealize. Ũguo noguo tũthiaga Blue Springs. Tiana Bruce Springs. Rĩu rĩ, thank you mũno Andy Mwangi nĩ kuga nĩ wongerera ngiri towards the camera project na arĩa angĩ othe megũtũma, may God bless you so much. Reke rĩu tũingĩre nĩgetha tũrĩkie itũ, ndĩrona njetereirwo kũrĩa Naivasha, ndĩrathiĩ kũrĩa Kĩnamba, ngwĩciria ndĩrathiĩ njoke Nyandarua, nĩ ndĩrathiĩ Nyandarua mũno, na Saturday no ngathiĩ Nyandarua, na ona Wednesday no ngathiĩ Nyandarua. Kawaru ũragethirwo. Aca, njĩkĩte ũguo ĩ, no rĩu ndĩ mũikari wa Nyandarua, rĩu koguo kwĩna tũmĩcemanio tũingĩ tũroka. Ĩĩ. Tokorwo ũrenda nĩgetha ũkarũgama hihi kũu. Twambie gũcenjia. Kũngĩturwo gĩturwa gĩa CS wa charity rĩu hĩndĩ ĩyo no njĩtĩkĩre, kĩu no kĩo ingĩtĩkĩra gũikarĩra. Tũkwaria na Rigi G. Ĩĩ. Yes. Rĩu rĩ, nĩ twalaunchire Favor Gardens. Yes. Marereni. Niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, marĩtwa mamwe maumaga na igũrũ, tondũ rĩtwa Favor rĩ, ona ũngĩciria maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, no ũgerere mũno kũrĩ fix handũ na wone rĩtiraingĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No thĩinĩ wa project ĩrĩa ya kũrĩa Malindi rĩ, ya highway-inĩ rĩ, rĩaingĩranire ka kũringana na kiugo kĩa mũthenya ũcio. Na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngoretwo ngĩciria ũhoro wa kiugo favor, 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 favor throughout, ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, favor ĩkoragwo ĩrĩ kĩ, tondũ ũcemania mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, "Hey, you are highly favored, you are highly favored." Why are you, we mwenyewe rĩ, why are you not highly favored? Ĩ nĩkĩ gĩtũmi we ndũrĩ favored ũyũ nake nĩ favored? He example ya favor. Yes. Mũndũ no akĩige nyanya ciake haha Yes. thaka, ũngĩ rĩ acereirwo gũthiĩ thoko akora rejects, oka aciga haha kando, akarĩrwo raini na reject ici ciake, no ũyũ ciake nĩ thaka nginya igagĩcitimĩnjagĩrĩtwo maĩ ũguo no itirathiĩ. Favor, tondũ ũyũ ena favor. Favor. No ũgũre mũcũgi ciretwo nganya, ĩĩ, njerũ biũ, ũke ũmĩige stage ĩkore niko kaiĩ kĩndũ, ũgakora niko nĩ araingĩrwo ũyũ nganya na nĩ Ikanga rĩa nganya rĩoka rĩa marigagĩra mũndũ haha ũguo kaingĩra rĩa kũringa ũkarĩra atĩrĩ ciendi ĩrĩa ĩngĩ yoka nĩ ngũrũ. Amwe marĩ kũgũtha ũrĩa rĩgũthaga ngari, rĩu gũkũ nĩ kuomire, koguo ũkamba gũthitũka. Favor. So favor, mũgatigana na ĩno njerũ, mũraingĩra o ĩno ngũrũ. Na no nyende rĩrĩ ũhoro wa kiugo gĩkĩ gĩa favor, tondũ niĩ ndĩwĩcirĩtie mũno rĩ, na no tũgathiĩ kũu mũthenya wa Friday rĩ, niĩ mũtungatĩri no nyende tũthiĩ na mbere na kĩhunjio gĩa favor, andũ mamenye rĩrĩ, mamenye deep meaning ya favor na njĩra cia gwetha favor na ũrĩa gũthiaga nĩgetha favor ĩkweherere. Mo mamenye maũndũ macio mothe, tondũ ici nĩ password imwe cia maũndũ marĩa ma mũtũrĩre tũkoragwo nacio. Favor na ĩkũ nĩ kĩ? Favor nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ehe. Acceptance. No gwĩtĩkĩrĩka. Favor nĩ rĩrĩ. Favor rĩ, nĩ gwĩtĩkĩrwo na gwĩtĩkĩrĩka, accepted, ya kwamba God give you a favor and you become acceptable. Accepted. Acceptable. Mtie kũnyitania statement icio cierĩ. Favor nĩ kĩ? Gwĩtĩkĩrĩka. Acceptance. Gwĩtĩkĩrwo. No, yes. Gwĩtĩkĩrwo. Yes. Acceptance nĩ gwĩtĩkĩra. Wagĩrĩire kũnjĩra atĩrĩrĩ na ngiri. Nĩ gwĩtĩkĩra. Ona wagĩrĩire kũnjĩra atĩrĩ na ngiri. Haro tuge tuge atĩrĩrĩ. In short rĩ, favor Favor nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Yes. Acceptance nĩ kwendeka. Nĩ kwendeka and being loved. Ĩĩ, heria loved. Ĩhĩ. Acceptance nĩ kwendeka. Kwendeka. Ĩĩ. Na no rĩu ndũkwenda Na citwaranaga hand in hand. Yes. Ũhoyaga Ngai gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka. Yes. Tondũ rĩu bũrũri ũyũ kũrĩ andũ, kũrĩ mũndũ wendeke, I mean, kũrĩ mũndũ wendekete no ndarĩ favor. Ũguo no wĩikĩrio kura nyingĩ tondũ nĩ wendekete. No wendeke no no ndũrĩ ndũrĩ favor. favor. No wendeke, okay, for example ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ ta secretary witũ, ndiĩ kũmũheana ngerekano, mũgũthũki kĩhunjio oro rĩu nona rĩu. Ona ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Wahota kuona nĩ ta ũrĩa atĩrĩrĩ. wonaga rĩrĩ, mũndũ nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa, nĩ tuge nĩ itĩ cirũgamagwo ta cia mbunge, akageria rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ndaraingĩra. Akona rĩu mũndũ ũrĩa ũrarĩ ho tondũ nĩarehereire rĩu rĩa kana nĩ ndathi nyingĩrĩte gũkoma mũndũ from nowhere agoka karũma agathiĩ ndeke First timer. first timer na agathiĩ agakinya harĩa mũico ũcio rĩu tũngĩkiuga nĩkĩ githĩ ti favor Nĩ favor ya Ngai. Ningĩ rĩu ũkaga atĩrĩrĩ wĩ mwega wĩ mũthaka no ndũhikaga kĩndũ ũtarĩ indo ciothe wĩ nacio no favor ya Ngai ũtarĩ ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ a pay attention unto you tondũ favor ĩtũmaga people pay attention unto you wanyita ũngĩrora na ndirere ti mũgũnda ndĩrakendia ũrĩa wa marereni he hĩndĩ barothi atũtwarĩte na kũu kĩanda ũgatũikũrũki na kũu no haha ũrakora atĩrĩrĩ ona ũngĩrora andũ nĩ marũgamire mũno tondũ twĩ barabara hau he thibitarĩ he mũciĩ ũrakona haha yani warora handũ hau rĩ nginya niĩ ndakona ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu Ngai korwo no andathimĩte rĩ hau ingĩaka kanitha na njake petrol station na njake kĩrĩa ĩtagwo atĩa nomenya kũrĩa matiũĩ gĩthwaĩri na ũkoraga watermelon ya 200 ũrenderio 10. Anyway, ũkarora atĩrĩ that thing kĩndũ kĩu kĩrarehe gwĩtĩkĩrĩka hau rĩ atĩ ũkona no ũige supermarket no ũige mwĩtagwo atĩ no mũrũgamaga mũkanyua juice iria mwonaga na kũrĩa iria ũngĩrora nyamũ ĩyo ndarehire Stopovers. Stopovers atĩ hau no wĩke stopovers tondũ warora nĩkuo kuma na nĩyo ya gũka mũingĩ nĩyo ya gũthiĩ Mombatha nĩyo ya gũthiĩ na Lamu koguo he kĩndũ kĩnene kĩngĩrehe koguo favor rĩ nĩyo ĩrehaga kĩndũ gĩtaga rĩrĩ gwĩtĩkĩrĩka na gũtũma andũ ma pay attention unto you tondũ ona kuona mũgũnda ũcio highway-inĩ no favor ya Ngai. Niĩ ona ndamakire mũno tondũ ndieciragia atĩ along that highway mũndũ no one mũgũnda wa kwendia na ũrĩa wokire na niĩ nĩkĩo ngoragwo njũĩ ũndũ ũmwe rĩrĩa Ngai akwerekeirie kĩndũ gĩaku aya angĩ othe mambaga kũhingwo maitho Nĩguo. Reke ngwĩre ũndũ wona gĩagũkinyĩra rĩ makahingũka no kwage macio mothe mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts 10 kũruta mweri 1 Ngai akiuga Korinelio mahoya maku na ũheani waku nĩguo ũtũmĩte ũririkanwo nĩ Ngai. A gentile. A gentile. Nĩ ndũrore ũndũ ũcio barothi Ngai era nĩ Ngai werehe na akĩra mũndũ gwĩtwo Korinelio atĩrĩ ndũkanoge mũndũ ũcio ũretwo mũthingu mũno kũrĩa nĩwe ũroka nginya gũkũ no ũranoga Ngai akĩmwĩra andũ ta aya nĩ kĩrĩu tũkwaragia ũhoro wa password tondũ ũngĩrora mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ rĩ na he hoteli twathire hau nginya mũkĩrwo you are not qualified okay ndige kũmũruta nguo. Anyway, rĩu rĩ reke ngwĩre example ĩngĩ nĩwona ũguo mũgũnda ũcio ũguo wonekanire ndĩna makorwo nĩ thimũ yahũrirwo gũtuĩka mũgũnda ũcio nĩũrendio rĩ ũira wa ma mũgũnda ũcio mbere ya nyumĩte gũkũ gathi kũu rĩ ndingĩaũkorete Ndũngĩaũkorire. Surprisingly ona mwendia wa mũgũnda arĩ bũrũri wa nanja Allah. Arĩ wa bũrũri wa nanja Okay. Na rĩu rĩ ndeka ũguo mũgũnda ũcio ngona rĩrĩ ngona handũ hangĩ ndĩrahetũkaga ngĩingĩra gũkũ Sociani na ndirĩ ndona onakĩ ndĩracokire kuona kĩndũ kĩngĩ just the other day harĩa gate-inĩ nĩwaramenya Awa. Ĩĩ, na ndũraga hetũkaga na ndirĩ ndona no tondũ kĩndũ kĩu gĩtiarĩ gĩakwa rĩ Tigana title. Nĩguo ndĩraiguire. Haya, tiganai na hau Na tũcoke. ndiahonaga mbere ũguo tũcoke. Favor Gardens. Ndiahonaga. Kĩrathimo gĩakwa Ngai. Good then rĩu rĩ tũthiĩ cia Favor Gardens. Yes. Rĩu rĩ Favor Gardens rĩ twamĩ anointire last Friday na tũkĩmĩ launch na ĩgĩtuĩka rĩndĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na ĩkĩambia gũthiĩ ta mwaki wa nyeki ngwĩciria before tumĩte hau tũngĩgakinya airport no mabu twetagio and we are happy to do I think about 20 plots or so nĩ thiu na ona tau ndakwendetio mabu thaa ici haha nĩ mũrata wakwa wĩ haha ũretwo Meshak kũrĩa USA na geithĩke mũno makĩria Favor Gardens ndigwĩciria project ĩno nĩ ĩgũthiĩ atĩ ihinda iraya tondũ ndĩrĩ na mburoti nyingĩ ririkana nĩ mũgũnda wa highway na mĩgũnda yothe ya highway number 1 ĩ goro na number 2 ti mĩoneki ithuĩ tũtirakwenderia goro no korwo wĩ highway-inĩ na mburoti ici ti nyingĩ koguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia kũhota kwĩgwatĩra kanyamũ haha mũgũnda ũyũ wa mbere nĩ mũgũnda wĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town nĩ mũgũnda wĩ hakuhĩ na shopping center ya Marereni nĩ mũgũnda ngwĩciria barabara ĩyo korwo nĩ warorire wega tondũ niĩ nĩ ndĩmĩũĩ wega rĩ ndanakorwo ĩyo rĩngĩ rĩ ĩrĩ na macukuru maingĩ mũno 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 makĩria in fact nginya hau twawendagĩria rĩ booster igĩrĩ ciĩ harĩa rũgongo hena cukuru ĩ hau na after booster hena cukuru ĩngĩ ĩ harĩa rũgongo no harĩa itangĩririkana marĩtwa macio Marereni nĩ area ĩkoragwo ĩ njega mũno na ũrĩmi nĩ area ikarĩte andũ nĩ area ĩrĩmagwo mbembe Na kuma iria-inĩ gũka hau tũrĩ is around 10 to 15 minutes. Koguo nĩ handũ ũngĩka ũrĩa wothe ũrenda naho. Barabara ĩno nĩyo ĩragera Lapsset, o ta ũrĩa tũrĩgaga kũrĩa Texas. O ĩyo wonaga hau no ĩkĩranĩirie. No No ĩkĩrĩire Ethiopia, Southern Sudan, koguo no tũmĩtire corridor, tũtikũmĩta highway. Koguo we ũragũra project ĩno ĩ highway-inĩ, ũragũra thahabu. Wona kĩndũ kĩrĩa ũthiaga ũkona ũkauga haiya ĩno yakirwo rĩ, wĩ barabara wĩ ngari-inĩ, ona hau nĩguo ũgakora. Koguo we ũragũra no ũgũre no ũthiĩ ũsettle immediately. Hatirĩ ũhoro wa speculation. Gũra ũthiĩ ũsettle tondũ already gũkũ kwĩna andũ maraikara na mareka maũndũ mao. Kwĩna borithi hau marera nĩ shopping center, kwĩna cukuru, kwĩna everything, na koguo nĩ kũndũ kũraikarĩka. Rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩke wega. Ici ti project iria wĩciragia mere ũkoiga reke ndĩcirie kana nĩngetia mabu next week. Ĩtia mabu, ũigĩrĩre deposit within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie, wĩonere title deed yaku. Mburoti ici tũrendia ciringi 300,000 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, ũhold na deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. As we speak, more than 20 plots kuma Friday nĩ cithiĩte. Koguo rĩ, ndĩreciria ũkuoya namba citũ thaa ici, na ũngĩrora screen nĩ namba citũ ci hau, nĩcio 0798008008, 0798008008, kana ya Mr. Maina 0720 203 721, 0720 203 721. Na tumere project ĩno ya February ti nene, tire tũkorwo nacio nene. Koguo no ndakorwo kũigua twahũra ngengere na tũkwĩre nĩ yathira. Na andũ arĩa marĩ online mũthenya ũcio wa Friday rĩ, nĩ monaga harĩa twaragĩria rĩ, rĩmwe ona ngari nĩ ciatũthumbũraga cikĩhetũka barabara. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, nginya tũgakahata tũkwamba gũkira nĩ manegene marĩa makĩrĩ barabara, ngari ikĩhetũka, kũhetũka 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 kũhetũka. Koguo ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua mũgũnda wahutia rami, ta wĩhĩkahĩka na ihenya, tondũ maũndũ marĩa ũngĩka na mũgũnda ũcio, na ũkaririkana gwĩka example ũkaririkana rĩrĩ kũrĩa barabara ciahĩtũkĩte Kamakis gũkũ tũra ciĩtagwo bypass, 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 maũndũ marĩa mothe makorwo magĩthiĩ na mbere. Na njoke bundithie andũ handũ mere atĩrĩrĩ, hena mũndũ twarie nake na nyendaga mũno kũmenya atĩrĩrĩ, gĩkĩ mwaragia ũhoro 50 by 100 gĩkoragwo gĩkĩ. Ngwĩciria bado nĩ ndĩũka haha na gĩthomo hĩndĩ ĩmwe gĩa kũbundithia andũ ũhoro wa ithimi. Ĩĩ, ũhoro wa ithimi nĩ ũhoro wa conversion cia mĩgũnda ĩrĩa tũgũraga. Na ndĩrenda mũndũ ũcio ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũgakinya gũkũrehera project tũkwĩre ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte kwendeka rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo twĩkĩte. Tũngĩgakinya nĩ gũkwĩra nĩ njega igana kwa igana, ndũkanagĩe na doubt, tondũ tũkorwo tũthiĩte process nene nĩgetha tũke tũkwĩre nĩ njega. We nĩ ũĩ harĩ ũndũ ngorwo tũngĩka mũgũnda ũgetha ũgetha ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ũkarealize he kaũndũ kanini ũgatigana na the whole project, ũgathiĩ ũkambĩrĩria kũndũ kũngĩ. Koguo tuga 50 by 100, twaragia ũhoro wa fiti 50 harĩ igana, ti mita, ti mita, tondũ he mũndũ ũranjũragia kanjũra mita 50 kwa igana, akona mũndũ ũcio ena mũgũnda ũngĩ mũnene mũno kana kũringana na ũrĩa arakĩona. Nĩ twaragia ũhoro wa fiti, na twaugire ũndũ ũmwe, andũ manogera 50 by 100 makendia 45 by 80, 40 by 60. Citũ ona fiti ĩmwe ona ingĩ ĩmwe tũtieheragia, cikorwo cihũrĩte ki twanathiĩ nayo ground ĩ barũthi, mũndũ oka na fiti akera andũ arĩa angĩ, "Guciai haha." Agucia rĩngĩ othe makauga, "Ona ni nengera." Makagucia othe, ona ni ngamba angĩ ĩcarĩ agĩkorwo nyanjiĩte rĩ, no Ngai nĩ mwega, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩarĩ gĩthiu. Na survey ũrĩa wageretie kũnjĩra atĩrĩrĩ, tũherie fiti ĩmwe ĩmwe nĩgetha tuongongerere mburoti cigana ũna rĩ, ndamũrire back to the sender, wambĩrĩrie ũcore ũrute wĩra ũcio rĩngĩ kuma kĩambĩrĩria, tondũ kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa ndikũrĩa na ndikũrĩa andũ aya nĩgetha atĩ nyongere mburoti ĩmwe kana mburoti igĩrĩ. 50 by 100 nĩ njihũru, na mburoti citwendia thogora wa 300,000 only, deposit nĩ 50,000, balance ũrĩ na kahinda ka mĩigana mĩeri 3. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, survey ũcio akwĩra ũguo tondũ nona mũici wothe eciragia mũndũ wothe nĩ mũici. Mũici wothe eciragia mũndũ wothe nĩ mũici. Rĩu ũkoraga mũici akĩrigwo kaigua nĩ kĩ we. Na nĩ ndacokia kũrealize atĩrĩrĩ, ona nĩwe wanjĩrire niĩ ndioĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩna mburoti 300 rĩ, o handũ mburoti ũngĩeheria fiti igĩrĩ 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 igĩrĩ, wĩna mburoti ingĩ ta 30. Na ngĩona haiya, oh, nĩguo mũiyaga. Ngiuma rĩu ndireke gĩgĩteithia gĩkwĩra atĩrĩrĩ, tathiĩ ũtharie wĩra ũcio wothe na mbĩngũ ũcio wĩkĩrĩte, wambĩrĩrie rĩngĩ, na ndigũkũrĩha mbeca rĩngĩ tondũ tindĩragũtũmĩte ũrute wĩra ũcio, tondũ no ũrĩa fiti ĩyo ĩmwe ĩkũrĩe wothe, ĩkũrĩe yothe. Tondũ mũici eciragia ũcio ũngĩ nĩ mũici. Nĩ mũici. Yes. Rĩu rĩ ũgũka inbox citũ thaa ici nĩgetha wikĩrio mabu. Project ĩno nĩ project ĩtarĩ nene koguo ndĩgũikara mũno na koguo no wega wĩhĩke ũhurie kanyamũ haha na no wega ngwĩre oya ũngĩhota twĩrĩ ndingĩkũ advise woe kĩa kĩmwe makĩria tũraria ũhoro wa highway kĩrĩa kĩnini ũngĩoya reke cikorwo ciĩ mburoti igĩrĩ. He mũndũ ũriĩ kana kwĩna VIP mburoti ici nĩ nini ici no twage kũheana VIP tondũ nĩ nini na tũkwenda mũndũ egĩre kaburoti gake na tena ona mbei ĩrĩa tũrendirie nayo rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmĩcokia thĩ kidogo nĩgetha tũ accommodate mũndũ wothe ũngĩhota kũgũra. Yes. Na rĩu ndagĩka ĩno barũthi rĩ the news nĩ atĩrĩrĩ ũmenye mũthenya tũrarĩ kuo rĩ Friday rĩ tũgĩka dedication hĩndĩ mũgũnda ũcio waharagĩrio na tũgĩthiĩ kuo mũthenya wa Friday mũtungatĩri ũgakora nginya gate kũndũ ũraingĩra o ta kũrĩa Texas ũguo nĩguo ũgathiĩ gũkora kũrĩa kũhana na nĩ wona hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo mbere mũgũkĩte rĩ andũ maugaga atĩrĩ gũkũ nĩ kwa mũhecimu ũrĩkũ tondũ andũ moĩ mũhecimu nĩo nĩo mairigaga mĩgũnda ũguo tondũ nĩ handũ hega na nĩ moĩ mũgũnda ũcio wĩ barabara-inĩ rĩ rĩngĩ no ngũkũrwo wa mũhecimu. Na no wega njĩre andũ aya tondũ nĩ njũĩ nĩ magiaga mũhunjia mũno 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 mũhunjia ndĩrenda ũnia no rĩu ta rĩu he mũndũ ndĩraiguire akĩmũtũma na nyuki na nĩ twaimire na nyuki na nĩ twathiaga na mũhunjia na nyuki akanoithĩrwo kũu na nyuki nona thaa ici twĩ favor rĩrĩa wona twĩna pastor please take that advantage ya rĩrĩ ya kũhũthĩra chance iyo tondũ ta rĩu ndũngĩtũma mũhunjia na nyuki wae kũmwĩkĩrĩra maguta na rĩu cia maguta ticio cia kũ anoint nĩ wanyita koguo hĩndĩ ĩno tũgĩthiĩ nake reke tũtue nĩ ta maina wekĩra maguta nanyita rĩu hau wĩna mweke mwega tondũ no sacrifice ũraheana tu ya gwĩka atĩa ya kũanointirwo kĩa gĩaku koguo wona wagũra take that advantage hĩndĩ ĩyo ũrona mũhunjia tondũ mũhunjia no aremwo nĩ kũanointi mĩgũnda ĩno yothe ũngĩũkĩmwĩta Kakamega ũrĩa ũngĩ amwĩte Busia ũrĩa ũngĩ kũrĩa kũngĩ rĩ rĩngĩ no aremwo nĩ ũndũ wa time ta rĩu athiĩ no igua aretwo nginya Uganda na kũrĩa kũngĩ kĩrĩa rĩu nĩ athiĩ Uganda rĩu koguo rĩmwe no age kũmũnyita koguo tĩkaga advantage hĩndĩ ĩyo twĩ nake hũthĩra ihinda rĩu wega nĩgetha ũkanointerwo mburoti yaku na nĩgetha at least ũgakĩona mweke wa gũkĩrĩkia ũndũ ũcio tondũ ũgũtũra ugaga nĩ ũkanoint ũgũtũra ugaga matukũ maku mothe ũgacoka ũkora ndũnanoint. Rĩu rĩ ũka woya namba ici cia thimũ nĩgetha wĩikĩrio mabu 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 na mũgũnda ũcio wothe wa favor wothe rĩ nĩ flat. Alright. Ndũkuga twĩ mbere kana wĩ thutha mũgũnda ũcio wothe nĩ flat. Okay. Thank you so much. Priscilla wĩ kũrĩa Murang'a. Geithĩka mũno watwĩrora wĩ kũrĩa Murang'a mũndũ gwĩtwo Priscilla. Rũthi na nĩ ngũkwĩhoya wabici kũrĩa andũ moka gũcokia ngatho. Me haha nja. Rĩu manjohia haha haku mũrango-inĩ. Aya. Moka gũcokia ngatho nĩ mahoya twahoire. Right. Na njĩra ikĩhingũka. Na ngwĩciria nĩ moĩ Mr. Maina. Ngwĩciria manaruta raithi mogu. Okay. Na twagĩcokeria Ngai ngatho andũ a baba kũrĩa andũ maranjũria ĩ mweri 19 ngakorwo ngĩhunjia Sosioni PCA. Okay. Tũngane kũu andũ othe a Kayole na andũ othe a Umoja na andũ a Don Home na Jacaranda guothe na Pipeline na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akamũrathima na amwĩke maũndũ mega. Good. So thank you so much. Andũ mathiĩ na mbere na kũrĩha mathirĩ mao ma Texas City nĩ tondũ taito ciothe iraingĩra transfer 1st of March. Koguo please angĩkorwo wĩna gathirĩ ũtigĩtie kũrĩa Texas City make sure nĩ wakarĩkia. Andũ a Beura mweri ũyũ no nginya riboti yanyu yume koguo mũtikaigwo mwena wasiwasi. Na mweri wa February riboti yanyu ĩroima. Na inyuĩ Texas rĩhai tũmathirĩ nĩgetha cingĩre that 1st of March cingĩre. Tũraria ũhoro wa March kana mwaka ũyũ nĩwambirie gũthiĩ. Ũthiĩte gũthiĩ. Tũraria ũhoro wa March. No, we are almost mid of February. Yeah. Anyway, so thank you so much. Na koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda mabu ũke inbox namba nĩ icio twakũhe 0798 008 008 na 0720 203 721 Friday tũcemanie kũrĩa Favor Gardens Marereni kũrĩa mwena wa Malindi na rũciũ tũkĩrĩ haha na Reverend Kefas. Kĩgĩe na mahinda mega. Ngai akwenda na akũrathime. Thank you so much. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda mahĩndĩ mena ruo mwĩrĩ nĩ wagire hinya ndũkamake rĩu amu twĩna kĩhonia. Twĩna instant coffee. Kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ, kuongerera mwĩrĩ hinya, kũnina kũnogerera, gũthambia thakame na nĩho kweheria toxins, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku o wega, na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre, tũhũrĩre thimũ 0722687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo ũkĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ.